Ruto augete ni akahingiria a Kenya angikaiyukio hotani githurano-ini kia mweri wa kanana. President akimuria agete kuhingia imwe cia ciraniro icio niki riria akoretwo ari munini wake. Muneine wake munini wa President William Ruto augete moko make makoretwo mari mohe kuma riria President mageithanirie ngeithi na Raila Odinga, akiuga nirio mibango yake thirikari-ini ya haraganire. Jega wa Wambui ena riboti ino. Thiku imwe thutha wa munini wa President kwendia kioneki kia ngwataniro ya Kenya Kwanza, President Uhuru Kenyatta ni anyururitie ciraniro cia munini wake akimuria aregete guka na mibango teyo niki mahingie mari utongoria-ini itena riao ria keri ritanathira. Mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo. Alafu sasa kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko? President agitogeria Peter Munya ni mogaruruku maria tafanetie ruhonge-ini rwa urimi kuma amurota minister akiuria atongoria aria makoretwo makiruta thirikari mahitia mari ituro-ini cio tongoria magarurire handu ha kuhuthira mieke iria mahetwo teti. Wanafikiria ukienda huko ati tatua hiyo. Kwa nini huku tatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8 walifanya nini? Matoni ya Kenya Kwanza mari kaunti ya Tharaka Nithi matongoretio ni munini wa President William Ruto ni macokeirie kiuga Ruto thirikari kuma ngeithiria ciahanikire gatagati ga President na Raila Odinga kiambiriria kitena riao ria keri mweri wa 3 mwaka wa 2018. Naona rafiki yangu Uhuru Kenyatta anajaribu kunikosoa, lakini sasa namwambia my brother, wewe ya kwamba unataka kufanya kazi na wengine. Kama wengine wameshindwa, sasa unalilaumu nini? Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga reli. Saidia tulijenga mabarabara. Wakati nilikuwa nakusaidia tuliunganisha stima. Wakati nilikuwa tukajenga TTI. Kwa hii second term William Ruto hakukuwa kwa nje. Mimi nilikuwa nje. Zote tulikuwa nje. Kwa hivyo hii mambo ya bei ya unga kuwa juu, mambo ya watu kukosa pesa, mambo ya kwama, we can place the responsibility where it lies. Rigana na kioneki gia Kenya Kwanza yendekithĩtie ati mangĩkaiyũkio hota athondeka kamite ya mwanya ya guthuthuria tabarĩra ciothe nene iria thirikari tafanĩtie ndeto iria Ruto gutiri ukarumirira President Uhuru au mawathani-ini. Wanajaribu kusema ile mpango yetu tumetoa juzi ati iko na maelezo mingi. Mimi nataka niwaambie manifesto ni lazima iwe na maelezo wananchi waelewe. Tunataka kusonga mbele. Ama ni aje? Tunataka kusonga mbele. Kama kuna makosa turekebishe, tusonge mbele, sio kila saa kutuambia tuangalie. Sini hivyo wenzangu? Hatuna rafiki yetu Uhuru Kenyatta. Na hakuna mtu atamfanya chochote. Riboti iyo ni agenaga thina kanini ka mitambo ni tukumiamukira na njira ndaya wona cihanda thaa ithatũ tugithi na mbere ni ati munini wa President William Ruto ni ateteire itua riake ria kwamura Rigathi Gachagua ri mutirithia wake handu ha Senator wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki. Ruto na mbuto yake magutaragiria muingi wa Tharaka Nithi uritu wa kioneki kia ngwataniro yao iria ikuite ciraniro kiheri ta uria Julius Kareithi wa munene aratariria. Ishera ria munini wa President matura-ini ngurani ma kaunti ya Tharaka Nithi, Mukothima, Marimanti, Karigini, Chuka na Chogoria arionekete kuiguithania muingi wa gicigo kiria kirahanite ta giate mwihoko kurumirira itua ria kwaga kwamuriro Senator wao Kithure Kindiki ta mutirithania wa Ruto. Wakati ilifika hapo tukakubaliana, mimi na Gachagua tumesonga kidogo miaka, si namna hiyo. Tukasema huyu profesa
abaki kidogo tumalize, yeye aingie na kina Ndindi Nyoro na kina Pato na hawa wengine wasukume gurudumu yende mbele. Ona gwa karata, ona bakauma bweguru, ana bakauma bworeo, kana bwo modho, no mwaka tudonge nyombereko, mbokwende kadhongirwa. Na hawa walikuwa ni watoto ya baba mmoja, lakini cha kupewa kilikuwa nini? Na hii kiti ungewanya mara ngapi? Kama ingewezekana hii kiti ya naibu wa rais igawayo manyambara mbili, tungegawa, Kindiki achukue moja, nichukue moja. Ruto ugite ari na mufango munene wa aria marari muharini wa mbere kitaitonire gya gwetha mutirithania wake na maritha fuini ria utongoria wa thirikari iregoka. Tukasema yule chief agent wa kusimamia kura ya William Ruto apatikane, mtu hawezi nunuliwa na mtu hawezi uziwa uoga. Tumekubaliana. Tukasema huyu Professor Kithure Kindiki, Murang'a na Mount Kenya region, tumeamua kura yetu hakuna kugawanya, yote tunaweka kwa kikapu ya William Samoei Ruto na Kenya Kwanza. Atongoria ya Kenya Kwanza matetire kioneki kiao makiona kiara ihakiri na maundu maingi mare makuire a Kenya maria o ene maheanire. Mimi nataka niwaambie, manifesto ni lazima iwe na maelezo mpaka wananchi waelewe. Ile mipangilio uko nayo saa hii after you launch your manifesto ndiye imefanya watu wetu wa Tharaka Nithi wakupende zaidi. Tumesema fertilizer lazima irudi 2500 kwenda chini. Ya pili lazima bidhaa na gharama ya maisha irudi chini. Botweno irauga ndingi gwetania ona hanini mathini-ini maria matungite bururi na kiuria mafati kurio no kia itena ria mbere ya wathani wa thirikari ya Jubilee amugia keri ni munirwo maguru na makiumo wiathi. Kwa hii second term William Ruto hakukua kwa serikali, alikuwa nje, mimi nilikuwa nje, zote tulikuwa nje. Kwa hivyo hii mambo ya bei ya unga kuwa juu, mambo ya watu kukosa pesa, mambo ya mabarabara kukwama, mambo ya ile dams tulikuwa tumesema tutajenga kukwama, we can place the responsibility where it lies. Kura yako ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni yako wewe ya kujiinua. Ruto atigite ikaria Tharaka Nithi na ciaraniro kiri iria ni hamwe na cia waki wa barabara ya Miomboni Mikothima guthie Gatunga, kwagirithia thoko ya mburi na gukinyeria aikari mai. Bottom Thutha wa kuinekereria icera riake kaunti-ini ya Tharaka Nithi, mugithi wa Kenya Kwanza wirigirwo kurumirio kaunti-ini ya Meru kwa ihinda ria thikũ 2 kuha muingi. Atongoria a Kenya Kwanza makionekana kugitira manifesto yao iria marauga ikuite kihonia kia bururi. Ripotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Chuka, kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Jitagwo Julius Karithi wa munene. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua na atumia atongoria angi a Azimio ni makomithitie mwaho wa Kenya Kwanza makiuga handa muku bururi-ini na njira ya kurutira President Uhuru Kenyatta na atongoria angi mikana, makiuga atongoria matarate ya President noguo matagate ya muingi na indo ciaguo. Karua akiuha aikia akura akiambu na Nyandarua augete Azimio egatigirira o Mukenya ni agutigirira o Mukenya ni aero biashara yake ona urimi watigirirwo na thirikari ni yo na iguru. Thutha wa guikiria kiumia kimwe, mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ni ahundukite gitaro-ini kia Mount Kenya. Umuthi Karua akiuha aikia akura kaunti-ini cia Kiambu na Nyandarua magathura Raila Odinga githurano-ini kia tariki 9 mweri wa 8 kiria gitigaritie thiku 37 atuike president wa gatano wa bururi. Wana atongoria angi a Azimio magikomithia munini wa President William Ruto na atongoria angi a ngwataniro ya Kenya Kwanza iria yajiriirie kurutira President Uhuru Kenyatta mukana ahuruka wira. A no serious leader would threaten another. Any leader who threatens an individual, be they a president or the smallest, is not worth
being elected as a leader. On that account alone, such a person should never be elected in our land. So mwambie William Ruto achana na Uhuru Kenyatta. Yeye ndiye alikuleta ndani, umefanya kazi pamoja. Kama kuna mtu ambaye atakuwa probe, labda ni huyo ambaye nafikia ataprobe wengine. Uhuru rekete no guturutira wera, oigire ndekwenda siasa, akiuga turutira wera niguo agatiga legacy thiini wa kirima. Macokete matwire o handu ha gutura maendeleo marenda gwika ati agenda yao ya mbere igakorwo ya kunyita Uhuru. Atongoria ya Azimio magikirira nganja utongoria wa atongoria Kenya Kwanza, makiuga ngwataniro yo iria iratongorio ni Ruto irekirira kuhoya kura na njira ya kuhahura a Kenya. Na ukiwa wewe ni deputy, ngojea siku yako uwe headmaster. Wewe kama mwana wa kiagiri adogete. Akotuwera kama mwana wa kiagiri adogete. Tika gwetikiria mundu mugima okiatena gitio mbere yako. Nitwanyitanira. Na mtu hana heshima kwa mwenzake, ukiona mundu utaratea mundu na munene kumukira nawe ucio mundu ni arikuranga ndangigutea na ndegutea indo ciaku na indo ciaku noe. Matiga hake President Uhuru Kenyatta macoro matige kuruma president we na muthegi wa rurire rwa Gikuyu. Usitutishie Uhuru Muigai wa Kenyatta, sisi ni Maumau original. Osho ni muthamaki wito. Na tukwenda munene wito hapo ndolo. Netiguo. Nebadi kuria baradi na matiga na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndio twa muthurire akimwewera. Karua akiuria muingi wa Kiambu na Nyandarua ugathura Raila Odinga ombe thirikari irate ya ihoto cia a Kenya othe na ina uhoti wa kururumukia wonjoria wa bururi gutugiria urimi na gutigirira ni atura mawira kuri ayuthi. Nyumba kukiwa baba na mama kunakuwa nyumba ambayo itakuwa na chakula. Ukiona nyumba iko na baba, hiyo nyumba iko na shida. Tuamwe. Na tunafuraha sana kuwa umetutembelea na umetuwakilisha katika coalition ya Azimio. And we promise you one thing, tutakusupport kutoka leo mpaka mwisho. Na tuhakikishe kura zote ni za mama na baba. Nyene mojo wega, dana murutira wera, na nimo handu mabaro gamite, nie ndibekaga ona kana gathaka mathama wera. Mugathe Raila Amolo Odinga ni mutongoria mukinyaniru. Ni baba wa uzalendo, ni baba wa mipango, baba wa maendeleo, baba wa kupatanisha watu. Ni kiongozi amekomaa, mikono yake imezoea kazi. Adoi tutigaite tukionoria. Mount Kenya ikisimama imechangia kusimama wima kwa Kenya. Tunatafuta haki kwa kila Mkenya. Makiria ma aikia a kura 360 nio mandikithitio guku kaunti-ini ya Nyandarua. Karua akimoria othe magatigirira ati kura cia tariki 9 mweri wa kanana iciingira gikabu-ini kia Odinga, akiuga thirikari ya Odinga ni igatigirira ati keki ya bururi ikigayo kaunti ya Nyandarua igakorwo metha-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua. Jitagwo Harun Njoroge kwa Maina. Hende ya gukungwira muthenya wa thothaite na ikundi cia weigithia President Uhuru Kenyatta ni atugeirie ruhonge ruru akiuga ni rugacirithetie miturire ya mamilioni ma a Kenya aria makoretwo makeigithia na kuoya ngombo. President ni ateterithetie bata wa gwikira honge ici hinya makiria niguo a Kenya meyongerere hari weigithia uyu uria ukumateithia gwaka miturire yao. Karo Kenyugo Mwaura ena ripoti ino. Nyumba-ini ya mishemanio KICC ni kuwa muthenya wa gukungwira thothaite na ikundi cia weigithia utabanirio President Uhuru Kenyatta agitongoria mushemanio uyu. Makiria ma andu milioni 5 nio maraigithia na gukua ngombo thiini wa ikundi cia weigithia President Uhuru Kenyatta agitongoria ikundi ici na kuga ni citeithitie aingi kwiyaka muturire-ini na njira ya kuhuthira ngombo ici kuhingura mabiashara na angi kugura migunda magaka micii. In the area of affordable housing, SACCOs remain important financiers in the land and housing subsector, with 1/3 of the loans to members going to purchase of land and housing developments. And I ask you to join me in appreciating the impact that cooperatives
have had in transforming the lives of a majority of Kenyans by placing wealth in their hands. Kenya would be lesser today without the cooperative movement. Kuona muigana wa amemba aria mari thiini wa ikundi icio thiothe ukiongererekaga, President augite hari bata kunyitirira ruhonge ruru niguo ruthie na mbere kuguna aingi. We have confidence that the SACCOs are properly regulated, that people's savings are properly looked after, properly regulated, and this is the way to prevent the crooks from forming SACCOs to steal money from members. Oho President ni atariirie umithio uria wonekete ni undu wa mogaruruku kugathikwo thiini wa thathaiti cia urimi wa indo ta kahua, iria, mucere o undu umwe na baba. To date, the new KPCU has provided milling and marketing services to 236 cooperative societies and 92 coffee estates. With its increased processing capacity, the new KCC has been enabled to take up excess milk from farmers, thereby averting losses at farm level and provided a much-needed ready market for their product. We will continue to create an enabling environment for the growth and development of cooperatives by formulating appropriate policy, legal, and institutional reforms. Ni undu wa kugitira mirutire ya wira thiini wa ikundi cia wigithia o undu mwe na kugitira mbeca cia amemba, President augite mamwe ma mawatho maya merekeire kuhitukio thiini wa bunge. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Na twambe tuikerie oro hanini tugathie kuraihu ni toko tugicokereria na mangi maingi. Kwa maritwa makwa njitagwo Purity wa Ngari kuma Kigumo sub county, Murang'a county, ndi board member Kangari United Dairy na ndi murimi wa iria. Tutukwa tukenete muno ni ndu wa Irungu Kang'ata senator witu uria waturugamirire mwaka muthiru hindi twari na thina wa kuingirwa account ni thirikari ya Murang'a, agitikira gututetera igoti-ini na mbia ciake o nginya tukihotana tukota guthina mbere na wira witu, na nikihwa ritu ni rimwe turahoa Irungu Kang'ata tuike gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye hako na msimamo. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi. Umuthi twi mwena uyu wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Super Highway, na nigio nginya mwena uyu wa Thika Garissa rukugera hakiganjo ni kilomita 5 tu. Tukao tunagirishije cia 40 by 80 nago mugunda tukawita Muthara Sunningdale. Toko ya bei ya shilingi 550 kana ugikenda 550,000 shillings. Dokariganirwo mugunda hakaine na kabe ya shifo makiria mogwe be hakwina shukuru ta Muthara Primary, makanitha na mathibitari makire olitho nyuru. Kuona mugunda ithi muno ni amu tukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginya Saturday, na guthina ithi muno ni amu ndafata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. Ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. It's Lesedi Developers Limited, securing your future. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win.
Wa, dwagethakara muno. No hede woma salon. Darling Abuja Braids. Itoraga ihana tari o hede woma salon hatari gaja. We kamache, ukana adhimiti nyanya gethigithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahatu kone bypass nyinge kundu kugo gakura gukagia goro ni turikanire ino ya Juja ndigukuhituka hau nima ukaguo ni indo kundu ni guku kwina mukorino agia mugunda mwega netha. Oh yes, thutha kurikia Juja Phase 2025 haha nugamite riu ni Phase 29 kundu guku kwina perimeter fence barabara cia thiini igatemwo wega naguo thogorari reka na mkawe negotinangia kutinangia binyagia 695,000 only na wale hagiriga na lemwe ogetekerio gwaka hau tushera na Inooro Town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucia waku mwehokeku wa uigithia. Nindakugeithia muikari wa Kiambu njukite na mururumo mweru ndimuhuraniri kiumbe ngigukaira ugathura ta women rep wa Kiambu mweri 9 wa kanana. Tugacerithie riera ria uthii wa na mbere wa Kiambu. Tunyitanire na atumia, athuri, mbeo njithi na turuirire ihoto cia atumia ndigwa ona aria mena mawathe. Wona wathura ndiga guconora ngutwika ndungata yanyu. Ni nie wanyu Lois Kim, gatha ya Kiambu. We mwega mwiroreri nie njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited. Ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens mugondo uria wi ndagika 30 tu kuma Nakuru City. Migoda ndethiraga nigoro igiaga bloti citu akurehera ni cia 1/8 of an acre iria ihutĩtie Subukia Bogoine Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit ni mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofeno ĩgathira na no ũtũhũre thimũ 0701 82 82 82. Niĩ njĩtagwo John Mugwe ũrarũĩra gĩtĩ gĩa Senator Kiambu. IBC ĩronanirie ward ya Kameno ward Kiambu ĩna andũ aingĩ gũkĩra constituency 86 ĩkakĩra constituency ya Kasudi ya Kapsaret na ĩkaigana na ya Bidmas Barasa ya Kĩmiriri. Mũgaĩre wa mbia ndũratwara na ũingĩ wa andũ na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutĩka. Nĩkĩo ũrona wĩra ũkĩrema gũkũ. Niĩ ndatuĩka senator wanyu nĩngahũrana nĩgetha kũgĩe na 1 man 1 vote 1 shilling. Ndamuhoya kura cianyu na gĩtĩo. Aya, imotoramuthia out hii ciana ciao kamuria migunda ikigagio mwariku. Haya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria Kangundoro ndi gukaha mugunda ini. Ni goko gugitagwo Dagmar Kuruni Green Gardens. Haya, Niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Iga, higura. Gotie kendo gotari. Thukuru na ndikirio haha. Na maneighbor. Maya. Kuragia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Kwa bici cia njuire. Oh, bici citũ ri. Ci haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Orege nitwacokereria tugithie na mbere ni ati Evans Kembwaro Michori wa miaka 24 aragwetanio na njuragano 7 iri hanikite kaunti-ini ya Naikuru rĩrĩa ũthuthuria ũrathie na mbere thutha wake gwitikira gukorwo oragite atumia 3 itura-ini ria Mawanga gicigo-ini kia obunge kia Bahati. Gatagatĩ ka njuragano ici 7 iragwetanio na Kembwaro imwe ni ya mũirĩtu wa ũkũrũ wa miaka 21 uria woragirwo muthia-ini wa mwaka muhituku mucii kuria andikitwo wira wa nyumba. Anyititwo na thiko ya Beatrice Akinyi ta uria Anigige wa Nyamwara atariria. Thutha wa Evans Kembwaro kunyitirwo kaunti-ini ya Kisii wetano kiumia giki akigwetanio na njuragano itura-ini ria Mawanga kaunti-ini ya Naikuru, afitha a uthuthuria wa maramari macoketie mukwana thutha makienjera riboti uria aragwetanio na ngero cia uragani.
Nyumba-inĩ ĩno ya rumu igĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mawanga nĩkuo Beatrice Akinyi arutaga wĩra wa nyũmba na nĩkuo agereirwo ngero na kũragwo. Ndokĩrire rũcinĩ tukiamba tukihanda mahũa na mũirĩtu ũcio Beatrice wa wĩra, ngĩgĩcoka niĩ ngĩthiĩ wĩra ngĩmũtiga. Kwĩ thaa 8 ngĩhũrĩrwo nĩ neighbors thimũ atĩ gwakwa kwĩna ndogo. Kenjuge athuri kana arume aitũra rĩrĩ nĩ marutire wĩra mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ macarirwo mekuoya megũcaria maĩ kũrĩa mekũruta magĩthi kwa jirani makĩhoya maĩ magĩũka magĩitwo mwaki ũkĩhora. Ũrĩa wandĩkĩte Akinyi arauga mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wonekire matigari-inĩ ma mwaki mathaa 24 thutha wa mwaki kũhorio, akiuga gũtirĩ dalili ya monagia no akorwo ahutĩtio nĩ mũtino ũcio. Wa mbere ndeciririe nĩ mũirĩtu rĩngĩ eciririe agere ngero nore tondũ ndiamuonaga. Ndamucaria ndambire kucaria ndahũraga thimũ yake ndaroya ikarengo, ngahũra thimũ ikarengo, niguo anake mokire makĩanjia kũruta indo ciothe iria ciarĩ hau cigĩcinagĩrwo nja, niguo arĩa mafundi arĩa marĩ makaga kwa neighbor makĩruta indo makorire he mwĩrĩ wĩ rungu rwa ũrĩrĩ, niguo borithi magĩũka makĩoya mwĩrĩ na makĩũtwara mochari. No riboti ĩrĩa yathumbũraga meciria ma mwandĩkani ũyũ nĩ ũrĩa thimũ ya Akinyi yonanagia no aratũma ndũmĩrĩri na akaranĩria na andũ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, ona mwĩrĩ wake wonekete matigari-inĩ ma mwaki. Niguo hĩndĩ ĩrĩa onekanire still thimũ ĩtũrĩte on yakagio ĩkĩhoraga. Alikuwa amemaliza form 4, so alikuwa anaenda kujoin college mwezi wa 8. So alikuwa amekuja Nakuru kuwasol ndio apate kidogo, ndio wazazi pia waweze kupata kidogo yenye wako nayo ndio waongeze, ndio aweze kuendelea na masomo yake. Mieri 6 thutha ũcio kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ kũnyitwo kwa mwĩkũĩrwo thutha wa mũrũri wa thimũ ya Akinyi kũrũmĩrĩrwo nĩ athuthuria. You would find that in the last 3 incidents they would make a dry run of the place to attack a day earlier in all the 3 instances. Borithi maranyitithania ngero cia atumia 5 arĩa moragĩirwo itũra-inĩ rĩa Mawanga ciumia cigana ũna hĩtũku, na ĩno ya Akinyi thutha wa kũhanania njĩra iria ngero ici itabanĩtio nayo na thutha wa mwĩkũĩrwo kũruta wĩira na kuga nĩ anyitire itemi ngero-inĩ ici ciothe. So as we were pursuing the last 4 incidents, suddenly in our processing of the incidents, we stumbled upon information that linked this suspect to the first incident that happened in December. Julius Otieno, Josephat Simiu, Dennis Mbolo, Isaac Kenyajui na Makoha Wanjala nĩ angĩ manyitĩtwo thutha wa kumbũrwo nĩ Kebwaro magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. We mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩ ũmenyete atĩ tĩri noguo ũtonga ũrĩa ũngĩtĩra? Gũkũ nĩ Juja Farm, Kiambu County, kũrĩa twĩna project njerũ ĩretwo Vines Garden Phase 13. Barabara, maĩ, ona thitima nĩ guaranteed. Thogora nĩ 495 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora o nginya mĩeri 6. Deposit nĩ 100,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico a touch of fulfillment. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ we wabata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Kazi ni kazi. Yele mama. Kiabuno.
haya mwanake ni wone karathi atia koterika kumuona wateka guru kugande ndaguthondeka nja ya Kenya ndakwira atiriri ngayokete na maguru na tikororia waku ukororia wakwa kaite muguru kite gocithie na murimu ndathi hara Mary Immaculate Hospital Muiganyiri manjirire atiriri ati marathondeka hanya cia mithemba yo ndikia mutori atari muka inywe rikarire muraciara ritwa na twatuhe ni turowega transformer Thibitari munene wa Mary Immaculate Hospital Muiga nitugakorwo na free high screening and surgical camp ya mithemba yothe ya hania kuma mweri nyaginya mweri 29 wa mugwanja mwaka uyu wa 2022 ndamunyita geni guku gwitu Mary Immaculate Hospital Muiganyiri uka screening itari marihi operation citu ciothe iria hawoni kadi ya NHIF maratiria atiriri o mohe ni guthondeka mathondekaga no ngai akahonia. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruhane ho dining area ya kwere mwena oyo naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wardrobe kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Abento account ya Morana nije tago ilago ya mai bila ko ya tumitanire peshoki liri na utoga account yitu ubashiririe oherane ya mai mishine urimi lima ya mwere iremo ojoria na gurendeka mabarabara matora-ini ndakwĩhoya na gĩtĩo ũkahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ twaũre mathĩna mothe ma Mũrang'a. Na muheani wa mwerekera wakwa aramenyithia ati mathaa maitu ni makundera muno koguo hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini gagucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui mohoro mangi ni wona ciehanda thaa ithatu thini wa mohoro maitu ma Inooro Thaa Ithatū mutauri itu na njira cieko ni Stanley Kenyanjui nie njitago Jambi wa Njau tucemanie thaa ithatu. Ni mukumenyithio gikuo kia Apostle Lydia Muthoni Mwangi ni mwana wa Francis Derito na Rahafu Jerry ni mutumia Apostle Joe Mwangi mwaniki wa Seattle Washington ni nyina wa Grace Mukami Samuel Mwaniki Francis Derito Simon Mutuota na Joshua Karega ni mware Muthoni wa Grace Mukami na mutigaire Samuel Mwaniki aciaranĩirwo na Nyambura wa Ngui wa Njiro Mwangi Michael wa Geshi Maritha atigaire Karega na Mũnga nĩ mũiru wa Elizabeth Warigia Mutuota kũracemanio Jamii Business Center 3rd floor Sheikh Karume Road Nairobi na kwa mũciĩ Bahati Nyandarua nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano wa gatano mweri ĩmwe wa mũgwanja kuma thaa 5 kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship CFF Bunyara Road mathiko magakorwo kwa mũciĩ Jororok Bahati Gathanjĩ location Nyandarua County Jumatatu mweri 4 wa mũgwanja. Apostle Lydia Muthoni Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Kang'ara Njoroge ko nĩ kĩa njogu gĩathie ko Gĩthũngũri Kiambu nĩ mwana wa tigaire George Njoroge wa Kereka na Gĩtwaria na Philomena Nduta nĩ mũthuri wa Rose Mobi Kang'ara
nĩ ithe wa George Njoroge, Joseph Thuku, Maceduta na Faith Joki. Maciaranĩirwo na Dominic Njau, Mũtigaire Patrick Kamau, Michael Shege, Joyce Waithera, Mwendwa Nĩire Virginia Wanjirũ, Joseph Gĩcũrũ, Isaac Kĩongi, Benjamin Maina na Jackson Kĩrago. Nĩ mũthoniwe wa Joseph Gathuku. Nĩ guka wa Ryan Kang'ara. Mweri ũkotwo mũkoe funeral home Gĩthũngũri wa gatatũ mweri 3 wa mũgwanja. Igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Njogu thaa 5. Kũracemanio gwake mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Hurũka thayũ Henry Kang'ara Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Godfrey Njogu Gacũra ko nĩ gĩtombo kĩratina Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mũrũ wa Tigaire Gacũra Mbũrĩ na Charity Njeri. Nĩ mũthuri wa Hana Wanjirũ Njogu. Nĩ ithe wa Fidelis Njambi, Nicholas Gacũra, Mũtigaire Anthony Mwaura, Charity Njeri Felix, Edwin Mbũrĩ, James Kamau na Margaret Njoki Nderitũ. Maciaranĩirwo na Solomon Mbũgua, Tabitha wa Irimo, Margaret Njoki Njogu na Natigaire Joyfrey Mbũrĩ na Samuel Kimani. Na icio ciarowe wa Janet, Felix, Caroline na David. Nĩ guka wa aingĩ. Mweri ũkautũke Yuri Faro bypass wa kerĩ mweri 5 wa mũgwanja thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Gĩtombo village kuma thaa 5. Kũracemanio gwake mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Godfrey Njogu Gacũra koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Annie Njeri Mwaura. Nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Harrison Mwangi Kogi na Alice wa Irimo. Nĩ mũtumia wa Erastus Mũirũrĩ ũrĩa warĩ wa KCB. Nĩ nyina wa Anthony Mũirũrĩ, Anseri Mwangi na Gathoni, Kelvin Kive na Chebogen. Aciaranĩirwo na Mũthoni, Macharia, Batia, Kaboshi, Wangari, Mũnene na Kabura. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Tigaire Mũirũrĩ na Njambi. Nĩ cũcũ wa Azaria na Lire. Andũ maracemania Homeradin, Thika Road, na gwake mũciĩ Buruburu phase 3, Chapanda Court House number 728 o mũthenya thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkautwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Mortuary bypass wa kerĩ mweri 5 wa mũgwanja thaa 2:30. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Wandũhi Catholic, mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wao Wandũhi Gatũra Gatanga. Na ũtũmie ũteithio kũrĩ Peter Mũthee kũgerera 0721 859380. Annie Njeri Mwaura, hurũka thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyakemi Mũthami nĩ wa Gatũmbĩro village Teto, Nyeri County. Ararĩkia rĩndĩ wa maendeleo ya wanawake Teto sub county na nĩ mwarĩ wa atĩrĩ Ayub Mũthami na Grace Nyokabi. Nĩ nyina wa Boniface Mũthami na Grace Nyokabi. Maciaranĩirwo na Wanjirũ, Wambui, Wang'ombe, Mwelai, Mũkami na Mũtigaire Wanja. Nĩ cũcũ wa Grievin, Blessed, Lion, Mũtigaire Miriam, Shiko wa maitha na angĩ. Nĩ cousin na tata wa andũ aingĩ. Kũracemanio kwa Gatũmbĩro village. Harambĩ ya bill ĩgakorwo Gatũmbĩro AIPCA Church mweri 3 mweri wa mũgwanja. Mweri ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outpan wa kerĩ mweri 5 mweri wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo AIPCA Church Gatũmbĩro thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa Gatũmbĩro Teto, Nyeri. Ũteithio ũtũmwo kũrĩ 0724 271187 ya Boniface Mũthami. Koma thayũ, Mary Nyakemi Mũthami. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mishaka Mwangi Mũbea wa Forest Hill Subukia Naikuru. Nĩ mũrũ wa Tigaire Eston Mũbea Nderitũ na Mirika Wanjirũ Mũbea. Nĩ mũthuri wa Naomi Njeri Mwangi. Maciaranĩirwo na Macharia, Gĩthae, Njeri, Wanjikũ, Atigaire Wangari, Nderitũ, Gachara na Gathoni. Nĩ ithe wa Margaret Wanjirũ Mũigai wa Grace, James Kimani, Frederick Nderitũ, John Njororo, Michael Ndung'u wa Sweden, Elijah Wanyoike wa Grace, Kenneth Macharia wa Agreco Company, Atigaire Eston Kiama na Samuel Gachara. Nĩ guka wa ciana nyingĩ na nĩatĩtwo baba rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Dagoretti kona thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Montezuma Funeral Home wa kerĩ mweri 5 wa mũgwanja thaa 3. Maya magakorwo PCA Thigio Church thaa 4:30.
mathiko marumire mugunda-ini wake Thigio. Mishak Mwangi Mufea koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Philomena Wanjirũ Ng'ang'a wa Gĩthigio village Kahogo-inĩ sub-location Gatũndũ South. Nĩ mwana wa mũtigaire Bernard Wachira na Warũkũ Wachira na Teresia Wambui. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Ng'ang'a. Nĩ nyina wa mũndũ oneire Teresia Ndino, Father Polycarp Njoroge wa Karuri Parish, Stephen Wachira, Jacinta Wambui na John Gatuko. Maciaranĩirwo na Joseph Kinyanjui, Bishop Kamau, Mĩrĩ Wanjirũ, mũtigaire Kĩnuthia, Bishop Njenga, Gĩciri, Njeri, Ng'ang'a, Mũrugi na Mbũgua. Nĩ cũcũ wa Caroline Wanjirũ, Gakumo na angĩ aingĩ. Nĩ maitũ Wachira, Nyambura na angĩ aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩu Mochari Thika Road Jumatatũ mweri 4 wa mũgwanja thaa 3. Mithe gakorwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Gĩtũndũ na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩthigio kũhoya na kũharĩria mathiko thaa 9 na Ridgeways Catholic Hall na Karuri Catholic Hall. Philomena Wanjirũ Ng'ang'a koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Eustace Gatia Macharia kana Girigasha wa Kĩriko Farm Gacwĩro Village Mathera Nyĩrĩ. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Macharia Mere na Mũrugi Gwandarũ. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Mary Cecilia Wanjirũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Mere, Mũragũri na Wairimo. Nĩ ithe wa Ninya Gũthiĩ, Juliet Mũrugi, Peter Macharia, Charles Gĩkonyo, Francis Gĩthĩnji, Valentine Wairimo, mũtigaire Nicodemus Wachira, Nicholas Mũragũri na Titus Kariuki. Nĩ ithe mũthoni wa Gaudension Karamuki, Bernard Mwaura, Purity Gathoni, Josephine Wamoyo, Purity Mũmbi, Rachel Hiũko na Tabitha Warĩnga. Kũracemanio gwake Gacwĩro Village na 022 Gardens Kamĩtĩ kona thinacara hwainĩ. Mũrĩkotwo tũmũtũmwo Mission Hospital Mochari wa gatatũ mweri 6 ũyũ wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mitha na mathiko nĩ gwake Kĩriko Farm kuma thaa 5. Eustace Gatia Macharia kana Girigasha koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Engineer Polycarp Kariuki Kimani kana PK ũrĩa warĩ wa Egerton University Njoro. Nĩ mũthuri wa Margaret wa Konyo. Nĩ ithe wa Irene wa Desta University, Engineer Rachel wa Germany, Dr. Rose wa Green County Pharmacy na Kevin wa Naikuru. Nĩ ciara wa Engineer Mathias wa Germany na Stella wa Asa Kenya. Nĩ guka wa Jeremy, Adrian, Crow, Clyde na Caden. Nĩ mũriũ wa tigaire Zakaria Kimani na Peris Mũgũre. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigaire Faruna wa Njogu. Maciaranĩirwo na Njoki atigaire Gideoni, Irũngũ na Njũkĩ. Nĩ maramu wa Nyambura wa Njiko, mũtigaire wa Ithera Joyce, Grace wa Ngũi wa Njiko, Karanja wa Maitha, Mathenge wa Irimũ na Kuria. Atigaire Gathũngũ, Thirimo na Mwangi. Kũracemanio gwake Ng'ondu Njoro. Akarutwo Egerton University Jumatatũ mweri 4 wa mũgwanja thaa 2. Ahurũkio gwake Ng'ondu Njoro. Polycarp Kariuki Kimani kana PK koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresa wa Ngeci Njerũ kana Wachifũ koneka Ngemi Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa mũtigaire Wallace Njerũ na Grace Muthoni. Nĩ mũtumia wa Christopher Kariuki Shifo wa Thũngũma Nyĩrĩ. Nĩ nyina wa Ruse wa Rũgũrũ wa Mountain Top College, Thomas wa Mbogo wa St Mary's Boys na Wallace Njerũ wa Nyĩrĩ Primary. Aciaranĩirwo na Iva, Peter, Samuel, Stephen, Jane, David, Bernice, Charles. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire wa Mbogo na Teresa kana wa Minai. Nĩ maramue wa Ruse, Rahab, Agnes, Martin, Esther Marwa, John, Boniface, Purity, Simon Margaret na mwendwo nĩire Virginia. Kũracemanio kwao Kangemi thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Nyĩrĩ Funeral Home Outspan wa 2 mweri 5 ũyũ wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Nyamacaki thaa 4 thutha hurũkio kwao Kangemi. Koma thayo Teresa wa Ngeci Njerũ kana Wachifũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anne wa Ngũi Gacua wa Kĩangai Kĩrĩnyaga County. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Stephen Gacua. Nĩ mwarĩ wa tigaire Mishaki na Sara Kangi. Nĩ mwarĩ mũthoni wa tigaire Stephen na Priscilla Mũrĩmi. Nĩ nyina wa Mũrĩmi mũtigaire Thogori, Martin Kangi na mũtigaire Nyaga.
nĩ nyaciarowe wa Margaret Wanjiko na Jirian Wanja, nĩ cũcũ wa Ige na nĩetĩtwo maitũ rĩa kerĩ nĩ Lavrin. Aciaranĩirwo na Margaret mũtigaire Karĩmi, Muthoni, Wanjiko, Mĩrĩ na Mathenge. Nĩ maramue wa Gathigia, Karani, Judith, Jude na Margaret. Mwĩrĩkoto Jamii Hospital wa kerĩ mweri 5 ũyũ wa mũgwanja thaa 2:30 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kĩanwe Catholic Church thaa 5 thutha hurũkio gwake kĩanwe kĩa Ngai. Kũracemanio gwake thaa 10. Ani Mĩrĩ wa Ngũi Gacua ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Nduta Kamau. Nĩ mwana wa tigaire Joakim Ngũnjiri na Hannah Njeri. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Francis Kamau Kanyi. Nĩ nyina wa Irũngũ na wa Irimũ, Ngũnjiri na Wambũi, Mwĩrĩgĩ na Wangarĩ, Waithĩra na Thega, Muthoni na Kangatũ, Mwangi, Wanjirũ na Ngigĩ, Nyoike na Wangũi, Wamaitha na Mũngai, Kuria na Wanjirũ, Wainaina na Wambũi. Macianirwo na tigaire wa Maitha, Wangarĩ, Wambũi, Mũkuhĩ, Mwangi, Kamau na Njoki. Atiga tũcũcũ 48, tũcũkũrũ 25 na gacũkũrũkũ kamwe. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩũ Village, Gathera Sub-Location, Murang'a County kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Monarisa Funeral Home, Kabati Keno wa kerĩ mweri 5 ũyũ wa mũgwanja thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩũ Village, Gathera, kwambĩrĩria thaa 5. Komathayo Jane Nduta Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Irimũ Njũgũna. Nĩ mwarĩ wa tigaire Moses wa Ng'ombe na Lilian Wanja. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Kansora Joseph Njũgũna. Nĩ nyina wa Ruthu wa Mbũi, Lilian Wanja, Samuel Ng'ang'a, Margaret Njoki, Moses Mũirũrĩ, David Kĩarie na mũtigaire Jane Muthoni. Aciaranĩirwo na Risho, Muthoni Philip, Wanjikũ, Karanja, Wangũi Kamau na mũtigaire wa Njirũ. Nĩ nyaciarowe wa Joyce Ng'ang'a, Mĩrĩ Mũirũrĩ na Teresia Kĩarie. Nĩ sister-in-law wa Philip Mwangi na Kansora Kamau Mwago, Chairman Gachege Tea Factory na Director Kenya Leather Development Council. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University Funeral Home, Thika Road wa kerĩ mweri 5 ũyũ wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩmũcũ Maraba Thika Sub-County. Mĩrĩ wa Irimũ Njũgũna ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kĩbũnga Kĩmani, mũriũ wa mũtĩrĩ Daniel Kĩmani Kĩbũnga na Joanina Wanjikũ Ngũrũ-inĩ Makũyũ, Murang'a. Nĩ mũthuri wa Damaris Dara wa Marema Makũyũ na Zavera Munezel wa Ithanga. Nĩ ithe wa Winnie Wanjikũ, Joan Wanjikũ, Joseph Kĩmani, Jiria wa Irimũ, Samuel Bro, Stephen Kĩmani, Joan Wanjikũ, Moses Kariuki, Michael Njoroge, Winnie Wanjikũ, Paul Kĩmani, Joanina Wanjikũ, Martha Muthoni, Harun Mwangi, Francis Kariuki na Jacinta wa Irimũ. Aciaranĩirwo na Wanjirũ, Reverend Jacinta wa Irimũ wa Juja Farm, wa Maitha, Ngigĩ, Kĩmani, Bishop Peter Kamau wa UK, Njoroge, Mbũgua na Apostle Wilson Irũngũ. Kũracemanio Ruiru Eagles Hotel thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa kerĩ mweri 5 mweri wa mũgwanja na thutha mathiko mũgũnda-inĩ Kabiti. Ũgĩkome thayũ John Kĩbũnga Kĩmani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Juliana Mwĩhaki Gathimbo. Nĩ mwarĩ wa Tiri Kamau na Muthoni. Nĩ mũtumia wa mũtĩrĩ Joseph Gathimbo Karũmbĩ. Nĩ nyina wa mũtĩrĩ Kĩmani, Charity Njeri, Mĩrĩ Muthoni, Margaret Wanjirũ, Pauline Njeri, Nicholas Kamau, Catherine Nyambura, Monica Wambũi na Daniel Kariuki. Maciaranĩirwo na Tĩrĩ Rũrigi, Njeri, Mũngai, Ngigĩ, Wambũi, Gĩthoga, Wanjirũ na Wairimũ. Nyaciarawe wa Amasha, Kariuki, Alex, Alice, Lucy na Njirũ. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake Rwĩka Village, Mbere South thaa 10 ya hwaĩ-inĩ na Homeland in Thika Road, Nairobi, Wagatatũ, Gatano na Jumatatũ thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Gakwegori Mochari Embu wa kerĩ mweri 5 mweri wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Rwĩka Village,
Embu County. Thiaga thayo Jiriana mwihaki wa Gathibo. Mwasieko agedia twathieka Good Road gwa Top Gear gotinagia ona niĩ nĩ kuondorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Gear gũkũ ka Good Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. barabara cia thĩinĩ tũgatema wega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. naguo thogora rĩ na kanyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Roiro Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thibitarĩ nĩ kwarĩ na ndawa na mũrwaru wothe angĩokire gũtirĩ mũrwaru waga ndawa, no thaa ici angĩkorwo nĩ mũrwaru waku nĩekwendaga gũkoma either abukĩrwo gĩtanda rũcio, tondũ ona angĩkorwo mũthĩ ona angĩkorwo nĩ mũhote atĩa gũtirĩ hĩndĩ angĩona gĩtanda. Hĩndĩ ĩrĩa Kabogo arĩ gavana wa Kiambu nĩ ahingũrire kĩgĩna kĩa biacara ya Women Fund, ngĩthi ngĩoya expand duka yakwa ĩno yakwa, ngĩhota gũteithĩka nginya thaa ici ngĩhota gũtuĩka agent wa Kenchic. Rĩu thaa ici nginya nĩ nyendagia nginya mbegũ, nĩ nyendagĩria andũ mbegũ cia kũhanda cia gũkũ wa Ngigĩ, mbegũ cia mbembe iria ciumĩte feeds nĩ ndĩmendagĩria, na nĩkĩo tũraiga kaba Kabogo. Silverseed Properties reu nĩ makũreheire Amani Gardens Matu Kithioko. Ici nĩ plot cia 50 by 100 na ile kilomita 1 tu kuma Garissa Highway. Ũguo kũingĩra na ndagĩka 5 tu. Nĩ kwega gwaka ona gũikara tondũ neighbors nĩ metereire. Kwĩna thitima, maĩ na beacons nĩ njĩkĩre wega. Nĩ hakuhĩ na macukuru, thibitarĩ na kanitha. Plot ici nĩ 30 na no ũrehe deposit ya 50, balance ũrĩkie na mĩeri 4. No tũhũrĩre thimũ 0711 082 223. Silverseed Properties, a name you can trust. Ugali mix mama. Sawa sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Na ugani unigaiage customer saa ingine hata wewe. Nunua unga wa 210 watakuja hapo. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Imagine ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40 by 80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno, na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 tu kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. Gĩtagwo Kĩmani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana. Ibuku rĩrĩ ndĩrĩandĩkĩte rĩrĩ kĩonereria kĩa rũgendo rĩrĩa tũngĩthiĩ twĩ na inyuĩ andũ a Kiambu. Nĩthondekete mũtaratara ũrĩa ndĩreta hudumia wana Kiambu. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Kiambu People's Bank ĩyo ĩgũkorwo ũndũ ũmwe ũkũgarũra kaunti ya Kiambu. Te we ũkĩenda karũni kanini, karũni kau nĩ ũkũhota gũkũheo na interest thĩ mũno makĩria. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo oro gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa kanana.
Harpic 10XS viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Egatho murori wa Inooro TV ne guthie na mbere na kurora ceceni ya Inooro TV muthenya wa Juma ngakihoka ni watindia oro wega aria tugaga Juma ni muthenya wa kuhura nguo ngakihoka ni itherire haria nao mauma magongona sawa sawa na ndakuire mundu ageindo ukamenya Juma tu muthenya wa gutinda nyumba ni muthenya wa cemania na andu na kwaria meri matatu. Asante ni ritwa riakwa ni Kihara wa Mwangi mathaa ni makinya makurika thiini wa tafari ya menya kihoto giaku na nigetha tutaguko ni ihoto ro ndumwe na watho na muthenya wa umuthi tuguko tukirora maundu megi mainie na electoral process. Iyo ni process kana mutaratara wa githurano kumoro hare hindi ria andu mareyandikithia gukorwo ni magako makirugama iturwa nginya gukinya hindi ya campaign na ona gukinya hindi ya ithurano tari turorete ithurano na nigetha we umenye wira waku kana wigiririki waku responsibility yaku we wita wajiku we wita muikia wakura ki watho ni iriku ucio nake urathura ari either independent kana oro ndumwe ari na kiama wira wake nake na wigiririki wake ni uriku ari ana omeroragira kana ni ometagwo observers ari amoka gutigira ati ithurano ici cie kuona wigiririki ithurano ici cie kuona njira ina waragania na wira wao ukoragwo uri uriku oro ndumwe na honge ta IBC igitigagira tenisho ciekithia ithurano ona kuo tumenya watho ugite atia uhoro wao kuo maundu matugukorwo tukirora muthenya wao muthi na makiria muno nyambe ngeithia andu akuria Eldoret South constituency kuri ndirari kiumia giki andu akuria Langas andu akuru gwetagwo Ngerwa andu akuru gwetagwo Rescos mutumia wetagwo Recho John turari na inyu kuria Eldoret na ngatho muno Eldoret iri thiini wa county ya Uasin Gishu kuo ni kuo turari muthenya wao muthi thiini wa studio ndina mwakiri eri aria megukoma makindi muno kurunga ndereti no egie electoral process na twina wakiri Boromashua uria ukwaga tuteithiriria kurunga ndereti no oro ndumwe na wakiri Kiremi turi nake guku thiini wa studio etagwo Kiremi Muturi nake ne ukwaga tuteithiriria muno kurunga uhoro uyu wa ithurano na maundu maria maragethie na mbere ithurano twambi na wakiri Boromashua karibu sana ucoke utwire process ino ya ithurano makiria hindi turarongoreria wajiku afatie gukorwo ari bangite atia oye atia uhoro ingimainie na watho twakinya ni uhoro ithurano ngiambiriria ni gwetha kugeithia muno andu a mwanya muno akuria gwitu githunguri manjiraga ingiuka gukundega kumageithia menya kuria nguinuka koguo nyambirie kuria mai ward itagwo Komothai kuria Ngewa kuria Kinu Githiga ona Githunguri ward ndimageithia na njira ya mwanya muno ni andu very hard working ni iria riria tunyua East Central Africa ni irue tukuragia njoke ngiuke kiuria kiwori uhoro wa electoral process tuge bona Kihara wa Mwangi issue ya githurano ni issue koragwo ina lot of challenges ria tugire tukwenda democracy tukimenya tutingihota gukorwo tugiatha Kenya yothe no nginya tukacagura mundu mwagarie state house tukimenya tutingihota gukorwo tugituika governor ithuothe ni tukurikwa governor 47 o governor gukorwo county yake tutingithuothe ona turi oge kuyora kuria bunge no nginya tukorwo twina andu twitaga 357 ala tugaga elected MPs nominated na andu twitaga women rep ona tutingirie kuria county assembly wothe kono nginya tucagure the best among us na nikio tuiga koguo ndira turari horo wa process iyo twambagiriria gukorwo tukirora andu ku prepare legally na socially uria mewika githurano kundu kuingi tuonaga kwambagira na civic education ni andu makambiriria guthomithio Kihara no gweta kwi mundu wacaguria MC ungimuria wira wa MC ni uriku tondu ni wacagurire Njoroge ugitiga gucagura Kamau ndoi kwi mundu wacagurire senator ungimuria kigatumire ucagure Wanjiku ugitiga wa Mbui ndoi koguo mafuru maria mangi tuitaga civilized nations mambagiria na civic education mweka civic education nigetha ugakorwo ukimenya ni uracagura the other issue kiria riria tureciria uhoro wa githurano no nginya andu makiambiria gukiregister no nginya ukiregister as a every country taru ni twikuhinde professional administration ya hudagirwo no wira ucio ukoragwo gwikwo ni andu metagwo IBC nio mahetwo wira ucio andu ku make sure ni register andu na ni gukire process iria ukiregister no nginya ugikorwo ni ukinyitie miaka 18 na no nginya ukorwo wina kibandi na ni ngoretwo ngiuga tondu ni njui ni ngurite riria uraikuria githunguri ndakurire ni ndenda gutetera andu akuria githunguri kuria bunge ni ndoigete ingirie bunge watho muingi nda tuhitukie ni wakinya miaka 18 na tutige process iyo ati woe kibandi ucokerio ukiregister as a voter maundu macio no mokambaino tondu Kenya tugage third world country ni bururi utari na mbeca no kuga ati twambe ati ugathii ukoya kibandi kwi process iyo ni raria mbeca ningi gutire it's not rocket science no tuhote kunyitirania na ni ndakwirite na no ndenda kuga na ni gwenda kuga tungeri kuria bunge ni turenda gukorwo gwi compulsory tari ungeri kuruta Australia
no ne compasa no gya wiki gedurano kiharo wa mwagiduri na business yako negenaga kugaga president wako ti mwega governor wako ti mwega MC wako ti mwega na ndio wacagurani na ndio wacagurani ona hau niho ngwenda guka wakiri kirimi ni kuri watho guku bururi-ini ta mabururi mau toigwa wakiri Burumashi atutariria ati no nginya agikorwo ni ukinyitie miaka 18 kana miaka iria itikiritio kuya mundu mugima ukorwo ugiikia kura na Wanjiku abatie gukorwo akimenya atia ki watho hindi ya hakinya ni hakinya hindi ithurano. Thank you muno Kiara wa Mwangi mbere ni twaguturenkera kanyaga kandi twaguca guku nitnikenda tubota kuthomithia antumetu uboro ukonie ithurano na maunto maigi siasa cia ithurano. Mbere mbuge gutisheria ikirito ya kuga ni compulsory kana ni lazima ya kuforce muntu athie kathurane no kuthurana ni ira twitaga civic duty kogu ni ubatarukana ni wagiriru o mwananchi wonde bariali indi yakinya ya ithurano eime athie akathurane no atiomba kufoswa but ireta civic duty muntu na conscience yake atiagirwo ni gutigwa nyuma na agirwo ni kuthia thurana ni untuki ni untu warega kuthia kuthurana ntuko inu emwe ikamata so much nintuko inapata muno ni ntuko inu emwe ya kithurano nio ikanditamini buria maisha maku mamianka 5 kana 10 recite buria maisha mau makathie na itomato kuga indino muntu akithurana ithurano ino ciecite nindu twana thurana maita mengi muno mianka mingi muno tuthome kuma na unyuma tuone atongoria mara tuthuraga atongoria muthemba uliku atongoria mara engi tuthuraga atongoria nintwa mimbi magosa maturenkera gintu ukethera kwina indire cita handout cia ku influence ninto ondocio ukethera tutabota kugwata atongoria mara magiriro kona atongoria mara maina wagiriru kana mama inaleta wa merit matabota kuthurwa kuuni tukuromba wananchi tamoma gutwa Wanjiku ithurano ino at least ninto nitukona bara ndi ino yetu iri umundi bururio wetu bare uri tuthome na ithurano ira twana tuthuranite nikenda tutiga mauntu mama gutura turamikite tukiugaga thirikari itikirutha nintu kithongo kiugaga atiri you cannot do things in the same way then you expect different results. Haya ria tobe tukiriyo rohanini tugicokerere twerwo wega muno ati gutire watho wakuga ati iko ni ukinyetie miaka 18 no nginya ukorwo ugiikia kura wakiri Burumashi ni atwiraga mabururi maria mangi gwe kundu kuri watho ati no nginya hindi ria wakinyia miaka 18 ukorwo ugiikia kura wakiri Kiremi atwira ero ni civic education na nikio wonaga mawakirita maya mari guko magikwira wega ati no nginya ukorwo ugiikia kura hindi yo yakinya ya guikia kura nigetha ugecagurira mutongoria mwe tugicokereria tugukorwo tukirora honge iria cibati gukorwo ikirugamira ithurano ici na ruhonge rwa mbere kana iria ciranyita itemi thiini wa ithurano ruhonge rwa mbere niwe wita Wanjiku ni kuri andu kuma tene wiguaga mundu ucio kuma 2013 2017 anyitirwo ndari yarekio nundu wa maundu maria ekire hindi yo ithurano ni atia ungika wikore ugithie mugaru na watho ndugathie kuraya ni tugucokereria thutha kahinda gatari haraya. We mwega mwiroreri nie njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens mugondo uria wi ndagika 30 tu kuma Nakuru City. Migunda ndithiraga nigoro igiaga bloti citu akurehera ni cia 1/8 of an acre iria ihutĩtie Subukia Bogoine Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit nĩ mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo.
Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa. Nyakua 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes, and I win. Wa dwagethakara muno no hede wo salon. Darling Abuja braids itoraga ihana tari o hede wo salon hatari gaja. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega jitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tĩri noguo utonga uria ũngĩtĩra. Gũkũ nĩ Juja Farm, Kiambu County, kuria twina project njerũ iretwo Vines Garden Phase 13. Varavara, mae ona thitima nĩ guaranteed. Thogora nĩ 495 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora o nginya mĩeri 6. Deposit nĩ 100,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Modo particular is back. Na ashokete na muthako wa ngerekano karugamo ka jamba. Yes! Tariki 2 mweri wa mugwanja. Ukatutheke hamwe haria Das Bayan, Kiambu Road, hau 4-way junction, haria tene haretagwo Kegwa. Kuingira mwago uyu no 1,000 tu. Utheke nginya ukahuke Inooro Thaa. Muthako uyu ukajia thaa 2 cia utuku na ni wa andu agima. Na ningi muthako uyu wandikitwo ni Ken wa Kuraya. Gura tigiti waku kugerera www.tikitiyangu.co.ke. Do kanatere. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi. Umuthi twi mwena uyu wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Superhighway na ningĩ ngiga mwena uyu wa Thika Garissa rukugera hakiganjo ni kilomita 5 tu. Tukao tunagiri cia 40/80 nego mugunda tukawita Muthara Sunningdale. Toko ya bei ya shilingi 550 kana ugikenda 550,000 shillings. Dokariganirwo mugunda uhakaini na kabe ya shifo makiria mugo we hakwina shukuru ta Muthara Primary makanitha na mathibitari makire all itho Inooro. Kuona mugunda ithi muno nyamu tukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginyagia Saturday na guthine ithi muno ne mundu afata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. Ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934. It's Lesedi Developers Limited, securing your future.
Ngatho mwirori wa Inooro TV ntwacokera thiini wa itena ria keri ria tafara ya menya kihoto gya kumuthenya wa muthe turariria uhoro wa electoral process kana mutaratara uri urumagirirwo hindi ria yakinya ni kwina ithurano ihinda tariri turi maundu maria marumagirirwo na aria manyitaga itemi thiini wa ithurano ici na thiini wa studio twina wakiri Karemi kana Kiremi Muturi oro ndomwe na wakiri Boromashua riu umuthe andu akuria Tharakanithi andu achuka ngwiciria ni muraigua umuthe ni muroretwo na njira njega kwina mundu raria gichuka gya kuria kwanyu guku thiini wa studio wakiri Boromashua hari andu ndauga maturaga ringi njera kana mundu oirwo na agituirwo na akihurwo fine ya mbeca nyingi tondu hindi okoraga ithurano cige hindi ireko hindi ya campaigns andu aria mahuthagirwo guikia mahiga aingi ni wajiku wa kawaida watho urauga ubatie gukorwo ukibehave kana gwikua na njira iriku hindi no ya ithurano ni kiria kega muno na nyambe njuge uguo mai yanga brother gweta no nginya tuyurie the issue to gucagurana no nginya kihara tuyurie ni mundu uriku turacagura tondu he mundu iraga gwetagwo John Carson waturaga ya baze ndago kuigira choices of consequences taliu he governor wikuria na ikuru aroigire andu Mount Kenya tucaguraga tugege na ugira Mount Kenya 90% ya ndora macagura kuma MCA wabatete Kenya kuria governor ni marari magicenjagio. I want to give example ya kuria gwitu Kiambu andora macagurito 2013 MCA twina elected 60 na no mwacokire nominated gutire wacokire tiga no mwacagurirwo kuria Limuru kiuria kira turenda tukwera kwira Wanjiku riria twi guku ni marori andu ega atumia Kenya na athuri a Kenya tondu mutumia ndacerage wika ni maciarite andu ega tutikugira Obama kuria America tutikugira Bill Clinton Mandela ni akuire ni turi andu ega urakora kuria andu kuria bunge ugakora wira wao mali kuria mathiko-ini ni malagia wega muno mali uhiki ni malagia wega muno no mali bunge particularly andu ya guku gwitu Mount Kenya matiaragia no menyeta riu no nyende kuwira Wanjiku o akiprepare ya gucagura na mweri kenda wenana ndira wasagura MP wira wa mbere ni guthi gwika debate na ti guthi kwaria miaria ria uigwa andu makeria kuria Mung'etho kana kuria Thoko no nginya ni debate iragweta maundu maria marahutia Kenya na marahutia constituency yaku na batu ni kindu gitagwo registration guthondeka mawatho gutiri undu wikagwo thini wa bururi ukana ni uigwa wa Kiremi akiuga kana ni uhoro wa madukuru ni uhoro wa mabarabara ni mathibitari no nginya ku debate ni getha kugena allocation ya mbeca na baida tu ni kindu gitagwo constituency representation ni guthi ku represent ukumenya thina waku ngoro ni kaute ni constituency ya Githunguri ni marina mariku mekuo ukatwara nigetha magatwarwo makahitokithio magathie resources ya tuika allocated ni kuri kindu gitagwo oversight as MP no nginya wike oversight wone mbeca iria cirahutherwo thiini wa national government cirahutherwo tene cirahutherwo le Wanjiku agirire na baidano ni guthie gutahana kurehe no nginya bwana kihara twire Wanjiku tubeca teu turanengerwo MP tukorwo twetonidi muno twetagwo twa CDF no nginya umenye ni kungithi gutaha resources umenye tari wogone MCO cio agora kinyite kera form 2 ni wonadie ku interview na kufeti the county doctor uri uradi ku ni county no urarora governor no uradi ku architect mandika ku ni county kuri meta ku engineers kugo no nginya twira Wanjiku no nginya rore mundu ungihota kuruta wira ucio andu megwitwo thirikari through andu megwitwo ministry ya internal security na coordination ni yoigwa matiangi tondu kwina maundu maingi muno meku info horo wa security ungeri mundu gwitwo muceru ni undu wa kindu gitagwo communication ni riu kuringana na wado ria wiku ni kurari kwayo digital voting ona gutwa electronic voting ona gwikia ona gutwara transmit results koguo kwina andu twitaga electoral observers ni turiga Wanjiku emwe ena wira munene muno wa gukorwa kiruta makanitha inyu andu a media na inyu mwena wira munene muno tondu wira gwethira mumenyaniriri neguo wakiri Kiremi mawatho kana rules iria ciekiritwo cia ku govern campaigns ni iriku tondu haha niho rugano ruriku tuigua gukirwo campaigns cibatie kwambia ihinda tariu ni hindi kurahingũrirwo kihinda gia campaign no kuri andu mambitie gwika campaign tene andu makarigwo ni watho hihi utahuthagirwo kana no kuigua tuiguaga watho uyu urikuo na gutiri thank you Kiara kwina gintu gitagwa electoral code of conduct inu niyo igavana kana yugaga buria muntu agirirwe kuimbiev kana wikara kana kurutha maundu make in their especially campaigns na in their kuthurana electoral code of conduct mainly ni yugaga utiruthau na wagirwo kuruthau na wagirwo ni kuruthau koguo kwina maundu unkirutha in their elections either way civilian kana wewe Wanjiku muntu wa kawaida
kana we candidate kana kukarutwa weta kiama ugatuika no gutuka penalized either ukabirwa to the party the disciplinary committee kana ukabirwa ona egotini no ukatupota gutuka punished. Kwa ni untu mwega muno wanjiko egwe alenkere toleta wa civic education nikenda amenye mauntu maria agirirwe ni kurutha kana mauntu maria ankirutha na mauntu maria atirutha lakini mauntu mamwe ni maria twetaga common knowledge mauntu tama violence mauntu makurua mauntu makuthukia posters cia antu maria mangi mauntu magutumirwa kurutha ile twetaga hooliganism kana mauntu mautovu wa nidhamu kana mauntu ta makuthukia posters mbana cia antu na mimbi kuthukia misemanio maria mangi mauntu maria matiagirirwe na banini mauntu ta matikuria kuthomithwa ni untu guti mundu atise mauntu mau ni mauntu maria mathuku kwogu the election body that is especially wa IEBC ni yokiteneleta wa electoral code of conduct ilia omuntu wonde obale oli ndia elections wagirirwe kuhakikisha nuwarumirira nonkiaga kurumirira kwina njira cia gukupanish weta candidate wananwa ogirwe uthie na mbere kuthie kurungama ukarutwa listing ya candidates marungamite uli Wanjiko nuobirwe igotini nokobwa na uli takiama nwa ulingwe faini kana ukalingwa penalty ya muthemba ungi ni untu wananchi kana Wanjiko agirwe kugia very very seriously ni twise wega mwananchi ni watumikaga togu wakiri mashuauga mwananchi kana Wanjiko ni watumikaga mauntu ni maria mathuku makugidia competitors kana candidate maria mangi mabota kumaliria mamarenkera agenda ni kintu kinapata in their campaigns ni witikiria omuntu akwenderia sera yake nikenda ubota ku make decision yatuga ubota kwamura umenya dini wa antu mama monde marungamite tugegite ya senator no agirire kulingana na maumonde marungamite gitini kiu wende giti kia governor tumenye no agirire kubota kundutira wira wa obisi ya governor nintu ukaigwe muthomithia na wamenya governor wira wake no liko wewe ni president tikuthio kina thurana tu ni untu muntu omite kuria nyumite ki ukabira wagirwe ni kuthura muntu uri kumenya akathie akurutire wira uria wagirwe kuthura wa president untu ngi tukwenda kuga county assembly ile maana muno ne libata muno especially kiri Wanjiko ni untu niyo imenyaga into ira ciauka kuria county ni igatumirwa atia kwogu ni tukuromba Wanjiko akithurana egwe ari macho na atumire akiri atigetigire gusukumwa na tumaundu tuguga tutiageta twambesa kana kubakwa kana kwikirwo guoya athura muntu uria atiagirire niguo aya no turathi na mbere na guthomithio horo wa ithurano na kwirwo turore maundu maria magakorwo mari hindi tugakorwo tugithie guthurana na makiria andu aria magakorwo makirugama kuma hari MCA guthie kwi mbunge guthie kwi women rep guthie kwi senator guthie kwi deputy governor na governor wake andu ayo othe makorwo mari na wigiririki nigetha ugituika ati ni ukoria kiuria ukamenya ukoria kiuria ni undu wa andu aria mathurirwo Burumacio atwiraga kaingi ati bururi uyu uthukagio ni andu aria ega matathuranaga andu acio ega matathuranaga matumaga mundu utari mwega akorwo akingira thiini wa mbunge na ndukakorwo ukiuria mundu ungi kiuria ni tondu we niwe wagire guthurana turathie na mbere na gugithomithio horo wa ithurano ici na tugicokereria ni njiguaga andu aingi makiuga muno makiria ati tutalinda kura muthenya wa umuthi rira tukorwo tugithomithio we wita Wanjiko hindi yo waikia kura ufatie gwika atia na uikare polling station kana watho rauga winuke ugeterere matangatho na angikorwo hihi hena handu hena thina mufatie guthie guikia mahiga kana ne kuri na dispute resolution mechanism iria mufatie gukorwo mukihuthira ndugathi kura na turacokeza kahinda gatari kura Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruhane holding area ya kwiri mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 07
0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estates, crave for quality. Negado murori wa Inooro TV andu akuria ngewa kwa mundu gwitwo mburu macio makenete muno na andu atharkanithi he cukuru wi kuria kundu gwitagwo Kirisho gwitagwo Njuri tumia me hau marauga makenete muno ni kuona kirimi guku na ni marakenio ni uhoro ucio wakiri mburu macio ndathurana nie ndita Wanjiku ndita muikia kura kana nie ndathurwo akorwo ni nie ndirathurwo fatie gwika ate ni nie fatie guikara hau gwika kindu giki ndinda ngigwa andu makiuga linda kura kana fatie kuinuka fatie gukorwo ngika ate ndarikia guthurana ni kirio kega muno na guku bururi wa Kenya andu mendete minyonyo muno wando na wakiri ni agweta is very clear kwina code of conduct wira waku wa Wanjiku very simple ni guthie guikia kura waikia kura ni uinuke wetere matangano gutangathwo ogoro wina wewe candidate ona we uhano Wanjiku mundu tari utana kinya githurano kuria ndu twitaga agent tari une njui bona kirimi ni ability gwetha agent kuria gwake kuria darakaniri andu cio nio makuroragira makirora kana kura ciaku ni cireka atia na ni ciraiyo koguo wira witu eza mundu Wanjiku ni guikia kura ucoke ogorwo ni candidates ucoke wetere matangano ungiigwa ndunakena tondu gukiri na process ni kuri dispute no urio tondu kuria constituency kwi mundu etagwo returning officer no muri hau muge kula ciakwa ni cikirio gikabu-ini gia kihara wa Mwangi na mwakirora kuringana tondu mundu na kukira na ballot paper ya mundu ekaga atia amakaga mungikigwa mutinaiguithania hau ni muguri igoti-ini na ni gukire process ire giria igoti-ini ni tuwe watho wa mundu gwitwo presidential election ugiraga gukena ni tuthia kuria Supreme Court watho ni very clear na ciro cio garikirio within 14 days wakurwo na ni ukukirika 2013 ni tuonire uguo ni tuonire 2017 na githurano gikanjukia mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni tuwe itici kana ni MCA ndunakena MP governor ni guthia igoti-ini na watho ni gukire na guideline ni gwatuika macira macio macirwo ordinarily within a span ya mieri 6 koguo ni njui na ni ndona andu magituma message makurio horo wa bribery tondu ni randi kurio kaigua kirwo cine Jeshikini uguo tarigire campaign ya Kinya uiguaga gukora Kinya nake kuria makoiga na ndu kwenda kwaririo ona rimwe ni urakora Kinya thuri Kinya atumia na tuiria andu ni very dangerous gukorwo mukihaka kuhaka andu nigetha mundu no nginyo heo mbeca nigetha wiki atia turingira kaheo 500 wacagura mundu miaka 5 gutura na thino ungigania mbeca icio na miaka 5 no kore muthenya mwendu kinyete ciringi ko ni tuguraira Wanjiku atu gucagura mundu tondu ni capable no tondu ni akuhire ciringi 10 ni akuhire ciringi 50 kana ni akuhire ciringi 100 tondu uguo tugire choices have consequences na nikio na rimwe kihara ni twiraga andu mukarwa ni andu ari kumangata kuruta wira au give example tari mundu gwetwo kirimi kuria kwa ondara kaniri ni wakiri ni waiguite ni akoretwo rutari ni rutaga wira wa muingi mundu ucio kimutwara ukioya wakiri ugitwara bunge ya senate ni tada makio loikia maini tondu mundu ni wakiri ni tondu bunge tugire ni guthondekagwo mawatho ni registration ni gwikagwo debate ni kuhota ku debate tari bona tondu ukita kuria githunguri ni kwa iria ono ngikorwo ndirenda mundu wa kugamira ng'ombe ukena ruti njege wikirite ndingi kuhe wira uriku tondu wira waku tondu ndungihota gukama koguo ndwikama ono ngikorwo wina tondu we wikite uhoro wa gutangatha koguo turageria kuga ati rora mundu ukamenya mundu ndamutwara bunge ne guri gwika ati ne guri kunjaririria ne guri kwaria madina amenye madina ma county yakwa amenye madina ma constituency yakwa ma ward yakwa na hote ku debate na hote kumenya mawandu maria mareka ati koguo ringi andu aya macaguru ringi ni uraigwa ni adia America ringi ni kwenda gucemania na ringi na director wa World Bank mundu wa director wa IMF ni kwenda kuga kuria gwitu githunguri ni tukwenda maundu mana mundu agikorwo ti mundu mundarahota ku understand issues no akuira no ire mbeca cia CDF nigethe mundu wa guri kumu translate uria mundu ngwareka atia koguo ni turiga tondu let's look for good people haya wakirikia kiremi nie ndahetirio kana ndona uguo wakiri mburu macio arauga kura ciakwa ta irekirwo gikabu-ini gia kihara fatie gukorwo ngikatia fatie gucaria andu tugithie barabara tukarurungane kana tone turona nginya makidisrupt kure taru hindi ya kurekagwo primaries ni turonire maundu maingi muno haro ciho cireyumiragia guthukangia indo cia wikia kura watho urauga njiki atia ikorwo ndina kenio
kana ndina dispute no le ndona maundu magiku untu wampere mbuge general election ni nkurani na ino party primaries nuntu party primaries kana idurano cia ciama cia guceria candidate mauma makathie kurungama general election kana election ira yongwa teno twinayo mweri kenda wa kanana ikontrolwa muno ni party na party makora wa mai na interest ciao kwa control ikora wa na party nimo mamenyaga maybe candidate ira makwenda no ligwana iwe ni makurutha ithurano irokethira ti ithurano ira makurutha magwata candidate ungi kana marenkani leta wa fairness okethia already kama kurutha tu ni makwenda kurutha lakini general election taino tukarutha mweri kenda wa kanana ikora wa control na mawatho unkiona mimbi kura yaku ekuthie bara mabitia makurutha bara polling station kwina mundu etagwa presiding officer you can record your case no report yau ukawikareka una lakini utikathie kuruta furugu kana kwambia kureta ndoa ni untu kwina ile citwa channels cia kubira grievances na area most important ni weterera mimbi ukina thie ukina bila kesini yaku ikotini ugwe ni mathanduko maria machoke marugurwe matarwe lingi monekane oma barioli na ni untu raisi muno ugwe kumenya kwina mabitia mekeka bara especially mbaroti iwekirwa kana igutarwo thuku kutina gitumia ya kureta furugu kana gutina mubitanite kana mushanganite kana muruwite etherera udiuru the petition or the petition uma ukaumirira udio make request itarwe haya ucio no wakiri kiremi muturi kuma kuria Tharakanithi county koguo andu akuria Igembe South andu akuria Tharakanithi andu akuguothe mugikorwo mukimenya muri na andu athomu wakirikirimi muturino waku ndagiceria giturwa gia senate andu akuria Komothai andu agewa andu ikino andu agithiga iyo ni kuria constituency ya Githunguri Kiambu county nenyo mukiri na wakiri Boru Mashua uri ikoretwo ri haha na ithu gugutara maundu mengi mainie na watho na wakigwa ni makwira ukirora andu athomu aeri makire ithurano icio koguo niwe Wanjiku waekorwo kirora na kumenya no rathura hau niho tugutirihira direct ya muthenya wa umuthi ni ritore yakone kihara wa Mwangi raria tha Mwasieko agedia twathieka Good Road gwa Top Gear gotinagia ona nie ne kuondorete ne tozie oh yes oni gwo mugunda wa Top Gear goko ka Good Road dagika 10 tu kuma haha Joska barabara cia thiini tugatema wega kwena mae na zitima na ne koirige naguo thogora ri rakanyamuka we kunyitanite we goja ni gutinangia todo tutinagetie ginyagia 595,000 only tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimo namba nio 0708 000 999 Top Gear ni mucio waku mwehokeku wa uigithia Guko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro ke iguru edito ni mohegereire wira-ine wao na makwendagiria kiria kiagereire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers.
kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Taimagini ukigera na freehold title deed na thiku 45 onjorithia thiini wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria cikundu gukurite na njira nene muno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhi. Ningĩ no ndaika 20 kuma Thika Town. Broti urenderio na thogora wa ciringi 350 na wariha na installments ni ciringi 700 ukariha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda ni o muthenya na ni free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot utume kuri 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. Aya, imotora muthia out hii ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku. Haya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda-ini. Ni goko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Haya, na yuo. Niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Mama, gogotie kendo gotari. Thukuru nayo ndikire haha. Na maneighbor. Maya. Kwagia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380. Na deposit uraigira ciringi 50. Wabici cia juire. Wabici citori. Ti haria Ruiru bypass. CNM Center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Thank you very much. We mwega mwiroreri wa Inooro TV. Ihinda nĩ rĩakinya rĩa kugeria munyaka. Niĩ ngĩtabania njĩtagwo kairĩtu ga Kenya. Gatarĩ maũndũ maingĩ na mĩtaratara gũkũ ikoragwo ĩ mĩhũthũ mũno. We wamenya thiri ya gũka gũkũ ũingĩraga harĩa mũrango-inĩ na ticket number na niĩ ngeka draw nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ nũ gũka haha. Oka haha ningĩ rĩ ekuoya mbeca kana mbaca atĩa no nginya acokie ciũria akorwo ena high marks kũrĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ megũkorwo magĩcindana nao. Koguo rĩ tabarĩra ya ũmũthĩ ngũrehe andũ atatũ raundi ya mbere, andũ atatũ raundi ya kerĩ na andũ erĩ tu no megũtuĩka ahotani harĩa mũthia arĩa megũthiĩ na mbeca baribari kana iheo. O mũndũ kĩheo gĩake kũringana na mbahaca kĩrĩa ĩgũkorwo yandĩkĩtwo na kũringana na munyaka wake. Ta wĩrorere iheo iria twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ. Iheo cia ũmũthĩ nĩ friji, gathambia kĩoro, gas cooker, kĩrai, blender, tũramu, jagi ya kũhiũhia maĩ, hangers, subwoofer, taratari, microwave, kĩhato, TV ya 32 na no ihotanire mbeca fari. Rĩu ndĩrenda muoe namba cianyu twĩke draw. Ũririkane namba ĩrĩa ũingĩrire nayo. Ndagwĩta ũke haha ũkenete. Namba 8. Kimbia. Namba 6. Kimbia na namba 5. Haya. Acio moko ũguo. Karibieni. Mũndũ no arũgame harĩa hothe ũkwenda harĩa. Panel-inĩ. Karibuni sana. Good.
Riu na inyue mutikamake ni tondu hena round ingi ndiuga ni igiri agikoni umisite meno guka haha uikare ukihoyaga nigetha ngwete round ingi ndeka ndru no aya mambe marikie imwe macindane gucokia ciuria tuone nu inyu mukirora nu hana gucinda inyu no murore na maitho mwihenie no kigeranio nikio gigwika atia giguthutukania mahurire iruhiru wega. Good. Netwake na muno ni gucokereria na nindirerirwo andu ari murutini mwiroragirageria geria munyaka muno na nindimuriganagirwo umuthi ni ndamugeithia muno ndamutambura na ninjui ni muramenya turenda tutambure andu aya tuingire kirathi twanjie nawe mam maritwa mwaku uria wikaga na kuria umite tuthie uguo na mutaratara ucio karibu sana. Njitagwo Anu Wanjiko kuma itura ria Nyathuna Wangigi mwana biashara. Karweni Kawajiko karibu sana jaba. Njitagwo Simon Karaja njikara Kawangore endagia mai na mugoteni. Karweni Karaja tuti twagia na mundu wa mukokoteni karibu sana Asante. Ni haya mama mbere wa ithira mwenye biashara. Karweni Waithira urutagira ku biashara Kawangore andu magwitaga uko Mama Gitura. Niwe ndirenda kwanjia nawe Mama Gitura. Kiuria giki ni kia max 5 na mundu akorwo acoketie second 5 stana thira gutari kwirirwo. Kiama kia mbere Jesu aringeire ku. Kana ya Galili. Ndroiru ni wamenya. Kiama kia mbere Jesu aringeire kundu gwitagwo Kana ya Galili ndroiri ni wamenya. Karuheni haya tuthi gwe mundu wetwo Karaja ukuagira ku mai na mkoko Kawangore coast. Ngwaro mwana wa mbere wa Ibrahimu etagwo atia? Etagwo Kai Jacob. Asa mwana wa mbere wa Ibrahimu etagwo Ishumaeli ndroiri ni wamenya. Karuheni haya tuthite wega Miss Wanjiko andu ko magwitaga atia? Watabe. Ni muheage maitwa macio ni getha riri andu maga confirm na inyue. Haya Watabe jokerie kiuri giki nyina wa muthamaki Sulaimani etagwo atia? Rebecca. No arigwo nyina wa muthamaki wa Sulaimani etagwo Bethsheba ndroiri ni wamenya. Karuheni twanjie nawe Watabe o hau riu twathie twaruka ciuria cia max 10 second no 5 mundu ombirwo muthenya wa kaigana? Mundu ombirwo thiku ya gatano thiku ya mbere yake rugo tutwara uguo nginya ya kaigana. Mundu ombirwo muthenya wa gatandatu ndroiri ni wamenya. Karuheni haya kiondo gitumagwo na mikigamo na kikingi naganago Karaja ina yenya muno ya gucokia ciuria mikigamo na kikingi kiondo gitumagwo na mikigamo na mirugamo ndroiri ni wamenya. Karuheni utheri wombirwo muthenya wa kaigana? Wa mbere ni amenya. Ona gutuika ni kugesagi ni agwira itiguo mathi no kugeria itiguo na nikio tugaa ni kugeria ki munyaka witagwo Abraham Bell ndroiri ni wamenya. Karuheni haya ni Karanja Ranjus nduri ritwo twitwo tungiaga rititwo Reho ritawa atia? Kamotho andu mugotendi mugutingia turi twamwitanaga hau uguo. Mweri wa 10 witagwo atia na Gikuyu kiega? Mweri ya nyoni. Mweri wa 10 witagwo Mwania Thenge ndroiri ni wamenya. Karuheni haya finally Watabe Angui no moikaine atia na Gikuyu kingi? Angui moikaine ta aithiegeni ndroiri ni wamenya. Karuheni tutikwenda kuga ni mahoya ma mutumia uyu
oka kuhingithia horo uyu no tukuga no munyaka wa ware ukinyike tiguo haya ukawa tabi mwina karaja wauma na kifugu ukatu no ni rita ria kuria mbere watabi ni wanyita kindu nawe ndanyita gifugu ngeithiria andu eri no mere uma guko no ria waigua rora kamera ria ihari ni ngwenda kugeithia muthuri wakwa Eliodi na ciana ciakwa Tabitha na Joy na Fei na Rosemary na my mom Winiro ndimere ni ndarundwo na ni nyuma kwageria munyaka Raja wa mkoko Ugeithia mutumia wakwa wetagwo Margaret Wanjiko njoke geithie jeci yothe ya mugogo ari mwira nyuma kwageria munyaka ndona gakeni roko ndanyita gibugu next time rika Tuona gakeria naki ndona gakeria roko ndanyita gibugu next time egageria no merage kibugu ni namba gibugu ni namba bado aya mureiro wega we ungienda kuria ki Riko very nice nigetha no kirugama no kwa jeni size yaku arugama ari no kuruga kahoro tari na ihenya basa ini irisi urona 1 2 3 4 5 ithano hari na emwe tu tutoi-ini iriku yandikitwo riko ria thitima na gas icio ingi ciandikitwo kindu ta ikope kindu ta pay kindu ta fridge kindu ta TV tutiemenya ona no ko yandikitwo thaa ino ya ruthingo kana thabuni uyu Wona hii? Ruo uthi na munyaka waku yurie tini na mbere ku mwendanite. Musemanagia no ukakona munyaka mu. Ona nyura mu muteithie. Oe namba cigana? Kajo ino haha. Koguo gunyitire ino. Bas ino oya namba ithano muhure iruhiro wega. No ikoe namba ithano no ikoe namba imwe kuringana na uria mundu arenda. Tu maitore. Ujirire we mwana biashara? Kure kawa bale ni wira uri kurutaga hihi tuge no kwi mundu ukuwe na ni arenda gu confirm gatuka kanini ugu okay koguo no nginya uko ni wendagia tuindo ta Big G Twiti no wendagia kindu ta gibiriti ni ona ndirenda twari uhoro tuheane ga stock ga thi muno niguo tondu ni gwenda riri uthi wongerere kindu ta riri Girisi gire ni guteithia take itigiongerera kindu isi tabosi nyite wa penu ino ko ni fake na wewe usemanagia na andu aingi muno icio ni original icio ri si sawa no ni ona ni ndirenda woe bahasa handu ha pesa oe pesa kana bahasa andu aria marauga bahasa tu ni bahasa andu mane no mwire tu mura kwira pesa acio angi marenda bahasa ogeri ni kawangware ha tondu kawangware ni nene kawangware ha 46 tijio hau wow coast nyina wa Gitura all the way from Kawangware ni atukanirwo na atumia ingi manjira kuingiuka direct besha akimagwa kuingiuka ingienda bahasa riu nona riu ni okire na ni aratukanirwo igira kire tarenda kwenda ici nyina wa Gitura ni arega ngirichi magana maigana magana 20 tatara magana 20 na no ko hari uthia uhuthagira igana o muthenya icio ni thiku 20 uteguthumbura mundu sirega reke atumure kiria aria diwoe no chap to mwene ori okia Wota kuona tare yandikitwo ki giki sawa yu ikareni sawa maitu ukatua hauka atiriri Ketwarie ma o muthako itagwo atia na gutheka to uru andu aya matheka no kuigwa gutheka no ti maitu muraika atia murathekerera kopa giki maitu ri ndugakire
One, we urauga wendagia nduka. We harä nduka rä ä gå tiga andå mahä tå ka hamu akwendia gacå na gacai na kä å menye å rä kagä rä ra å gakobe gaka ndukerwo nä må ndå wa iria kana wa cå kana wa cai atä rä we nyina wagä tå ra nä å randera ikombe ciakwa koguo rä ti hathara gå ka na nä wetä kie geria må nyaka nä ama nona hatirä handå twathiä koguo å horerie ngoro na uge Ngai nä mwega he opportunity nä guo amå kä ra na thayå tu please na ndugathiĩ ũikarĩte thĩ ta ngeithĩria arateri kana arĩ ũkũigua kĩu nĩ kĩheo ndĩretha kũgeithia mwanake wakwa ona arata akwa othe aya manjũĩ ĩthiĩ ũikare thĩ Biblia yugaga atiriri ati Ngai ni akuihuriria gikombe giaku kinya giitikirire 7 amen kogo jina agitura arathimwo ginya irathimo gikombe giki atia twathie break ni turacoka Sitare ni kware na dawa na murwaru wothe angiokire gutire murwaru aga ndawa no tha ici agiko ni murwaru waku ni ekwendaga gukoma either abukirwo gitanda rucio tondu ona angioka muthi ona angiko ni muhote atia gutire hindi angiona gitanda hindi ria Kabogo ari gavana wa Kiambu ni ahingurire kigina kia biashara ya Women Fund ngithi ngioya expand duka yakwa ino yakwa ngihota guteithika nginya tha ici ngihota gutuika agent wa Kenchik riu tha ici nginya ni nyendagia nginya mbegu ni nyendagiria ndo mbegu cia kuhanda cia guku wa ngige mbegu cia mbembe iria ciumite feeds ni ndimendagiria na nikio turaiga Kabogo Ngwihoka ni twahumuka tondu tutigukiendaga ati mamu agithi na gikombe no ni twaririkania uhoro ucio ningiona no nyende athie ekirage ni wa nduka gikombe kiu na no agikagie tu maciringi twa change tiguo oni ore mbeca ciri coins ciri ingihaga cigaitika nginya akonara kwari gikombe gigiri ya kirathimo ucio to undu ai namba cio ni twike Angikoro we namba 12 kahana ihenya namba 13 haya na namba 9 number 9 kai haha mahurire iruhe magioka haya good riu ritarere ninge ndona jamba njithi ni muiretu mwanake na mwanake inyu riu ni inyu muguthie buruguto soka siuria mucokie muhotani nake tiguha oe mbeca kana ki kana bahasa aya riu ngwihoka ni mwakiona raundi ya mbere uria kuhanaga ngwenda tu muheane maritwa manyu kuria mumite na uria mundu ekaga tuingire kirathi twanjie nawe njamba njitagwo Wacira kuma kuria mwena wa Thika Karweni ka Wacira Karonjo wa Gaithuma kuma Ndumberi Karweni Caroline Wanjiko kuma Juja Karweni haya Wanjiko twanjie nawe Governor wa Judea uria wambithirie Jesu etagwo atia Governor wa Judea uria wambithirie Jesu etagwo Poncio Pilato roiri no amenya Karoheni tuthi kuri wa Gaithuma ibuku riria Jesu we mwene andikire rietagwo atia sorry ibuku riria Jesu mwene andikire rietagwo atia ibuku riria Jesu mwene andikire rietagwo mwanyu mutioi Jesu ndandikire ibuku roiri no manyu ni mwangenia no ho mwetereire mumenyanga all right Wacira kuma Thika
Paulo ari wa muhiriga uriku karore andu iwenda disqualify Korithian asa Paulo ari wa muhiriga wa Benjamin Roeri no amenya karuheni twaje nawe washira oro hau ru twaruka swirisi ya max 10 second no iria nyumba ya mugikuyu he kindu itari niki kiu Suma wina idea tondu tene gutiari suma arauga ni suma utari no ni ngonete te kuga cumbi kana masani ene nyumba ya mugikuyu igiakwo ndiakoragwo na dirisha Roeri no amenya karoheni thĩ ng'ima ikoragwo na mabũrũri maigana 156 magana merĩ ma kĩndũ magana merĩ ma kĩndũ wona gĩkoti 156 no nginya nĩ kuma rĩu tuhande guessing cianyu nĩ iraweza nĩ ona ngwĩciria gĩtokĩũria kĩu kĩgĩtũga Jesu ndandĩkire mabuku ũkwandĩka gũtirĩ ũkuga gũtirĩ mabũrũri anyway thĩ ng'ima ĩkoragwo na mabũrũri 195 195 Roeri no amenya karoheni tikinyĩte magana merĩ ma kĩhumo kĩa mũgĩkũyũ nĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa na ndũkarore andũ guys kũ kwanyu nĩ kũ gĩcagi Gatũndũ okay abu okay rĩu Gatũndũ na andũ akĩrĩa Mũrang'a nditamekaga atĩ haya kĩhumo kĩa mũgĩkũyũ gwĩtagwo mũkũrwe wa Nyagathanga Roeri no amenya karoheni kana nĩ rĩtwo kĩhumo rĩa kũritũhĩra nĩ igua haya no mũratara max tukia mũico rĩu kĩna max kĩbaũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhonokagĩria andũ mĩnyaka kĩrĩrĩ gĩakomagwo nĩ aũ kĩrĩrĩ gĩakomagwo nĩ airĩtu Roeri no amenya karoheni irio ciagethwo ciaigagwo kũ ikũmbĩ nĩ amenya tuona mũndũ nawe ndũkĩnyite na kaba mũnyitanĩre niĩ nĩ ndĩ haha because of you guys kwĩragwo ũthaka kwĩragwo ũthaka ndũrĩagwo Roeri no amenya karoheni haya rĩu nĩ twakĩrĩkia kĩrathi already nĩ mũkũnjĩte nĩ gĩbũgũ koguo Wanjikũ kaha kĩbũgũ no tũraugire rĩu thikũ ici atĩrĩrĩ ona kĩbũgũ nĩ namba geithiria Wanjikũ mũrata waku harĩa kamera ĩrĩ ngwendaga kũgeithia mam na brother yakwa na family itũ thank you tũmere nĩ wokageria mũnyaka na nĩ wathoma maũndũ merĩ matatũ kũrĩa thika andũ marauga atĩa no iratũ aya mageithie nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a Thika na ngeithie mami witũ kũrĩa mwena wa Kamune na my sister Wangaria kũrĩa mwena wa Roiro mageithike mũno santi ukame ukagaithuma ukwenda kũrĩa kĩ haha kariko tikoru karikoi aya mũteithie namba ithatũ haha alright niĩ ndigũgũtera mathaa tondũ ndikwenda uge atĩrĩrĩ maitũ arora harĩa ndakũhe ngiri cikĩrĩte iria ndĩmũheire nĩ ekuga na mũirĩtu ũcio sasa ũcio nĩwe ũcio aya ũcio nĩwe ũcio rĩu we nĩwe alright aya Waigaithuma nĩ agwetetwo rwĩmbo rũrĩa rwarĩ ũkaya andũ aitũ nĩ agwetetwo thikũ ici nyĩmbo nĩ ndĩraigua ciĩ ngoro-inĩ mũno
Niki wenyitanĩria kawetereire kĩndũ kĩngĩ. Ai, we nĩ gũthaka ũrathaka. Gũkũ andũ moka mageragia mũnyaka. Ti handũ marathi makoya. Rĩu nawe ndona wĩna roho wa maitũ. Rĩu wetereire nguongerere nĩgetha ũnjokerie mbahaca. Nĩ 1,000 kana nĩ mbahaca? Oe mbeca kana mbahaca? Mbeca kana mbahaca? No ũmenye atĩrĩrĩ, no twĩcirie ũguo na no ikorwo na rwĩmbo. Yes. Ona no ikorwo ina TV. Oh yes. No ikorwo ina riko rĩaku, fridge, dispenser, microwave na kĩhato. Mwĩra ina hinya igue. Karonjo Waithuma igirira kĩrĩa tarenda haha. Nĩ agũithia jesi? Andũ arĩa mekwenda goe mbahaca guoko igũrũ. Ndo mbahaca, tambo marore na maitho. Arĩa mekwenda mbahaca. Arĩa makenio nĩ itua rĩu. Andũ 1 2 3 4 ana tu. Tumura kĩrĩa ũngĩarĩa. Angĩaria TV sets. Kae gũthiaga atĩa? Gũthiaga atĩa atongoria ithuĩ? Tondũ rĩu rĩ. Kawa makawona ta tũtũ maitũ nĩ arire ikombe we nayo kũrĩa kĩrĩa. Munyaka ndũhanaine. Nĩma. Na niĩ ngenaga ndona maũndũ ta macio tondũ andũ moigaga atĩrĩrĩ ũngĩona ũkĩaga kũmũhe mbeca nyingĩ hena kĩndũ kĩnene. Ũngĩona ũkĩmũhe mbeca nyingĩ hena kĩndũ kĩũru. Mũtiona raundi ya mbere ũrĩa gwathiĩ na ya kerĩ ũrĩa gwathiĩ. Rĩu no korwo nĩ etigĩra no korwo ĩna kĩndũ kĩũru yakorwo ĩna TV. No rĩrĩ ngiri ĩyo no ngauma nayo. He mũndũ gũkwĩrĩte tiga gũthiĩ gwaga Kenya nĩ ngũkũhe ngiri. Kunaye? Hakuna. Stebu asalimie na ukae uende kama umefurahia. Thengio mũno ndacokia ngatho ngwenda kũgeithia mami na baba mekũrĩa Ndumberi na mbarĩ itũ yothe ya Mega. Ndakena mũno nĩ kũgĩa ũgĩ na ndinaima ũguo. Thank you. Nani ndakimucokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwageria mũnyaka nĩ muone nĩ kwega. Nĩ mwĩyũkaga kaingĩ. Mũgerie nginya ũrĩa ũtarĩ ũrakinya haha aka make sure nĩ akinya. Ũrĩa ũtanarĩa kĩndũ kĩega agacoka arĩe nĩguo. Tondũ gũkũ tũtihingagĩrĩria andũ. Mwĩrorerio nawe nĩ njũĩ nĩ wacanjamũka wĩ hau harĩa ũikarĩte kuma rĩrĩa twanjirie. Ũkageria gũcokia ciũria angĩ magakũgũithia na nĩ ũyũ ũkoria ũyũ aragwa nĩkĩ. Haya ningĩ ha mbeca kana mbaca nĩ menyaga no nginya ũkorwo wĩ timu-inĩ ĩmwe. No akĩona angĩkorwo uma mwena wa mbeca nĩ mwagĩtiga kĩndũ kĩnene. No ti ũhoro ĩtagwo geria mũnyaka na hatirĩ handũ mũndũ athiaga hathara. Msanii fije ndakũgeithia njĩtagwo kairĩtu gakenia gatarĩ maũndũ maingĩ. Bye bye. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Niĩ njĩtagwo John Mugwe, ũrarũĩra gĩtĩ gĩa Seneta Kiambu. IBC ĩronanirie
ward ya Kameno ward Kiambu ina andũ aingĩ gũkĩra constituency 86 ĩkakĩra constituency ya Kasudi ya Kapsaret na ĩkaigarana ya Didmas Barasa ya Kĩmiriri. Mũgaĩre wa mbia ndũratwara na ũingĩ wa andũ na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutĩka. Nĩkĩo ũrona wĩra ũkĩrema gũkũ. Niĩ ndatuĩka senator wanyu nĩngahũrana nĩgetha kũgĩe na one man, one vote, one shilling. Ndamũhoya kura cianyu na gĩtĩo. Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals. If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Thaa Ithatū. Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo. All I am asking, I am not asking for you to support me. I am asking you to give me space. President Uhuru kunyororia ciiraniro iria munini wake akoretwo akiuga akahingiria a Kenya. Ruto na mbuto yake gutariria aikari a Tharaka Nithi uria makinyanirie kwa Murari Gathe ari mutirithia wake. Mwende huko mashinani, kila nyumba, kila mtu, kila familia, na habari njema za azimio la umoja. Munini wa Odinga Martha Karua gutwara kampeni cia azimio Kiambu na Nyandarua. President niatugeirie ruhonge rwa thuthaiti ni undu wa kugacirithia miturire ya mamilioni ma a Kenya. Kembwaro Mishori kugwetanio na njuragano ya muiretu wa wira mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ. Maya ni mohoro maitu ma Inooro Thaa Ithatū. Ngagucokeria ngatho ni gucagura ceceni ya Inooro TV nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ wĩikaire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanji, nitutagwo Jabi Owajau. Tukiambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro wa mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ anyũrũrĩtie ciĩranĩro na kĩoneki kĩa mũnini wa President William Ruto nĩ kĩrĩa augĩte atĩ ciĩranĩro iria ararĩra a Kenya nĩ ciĩranĩro akaremwo kũhingia wona thurwo mweri wa kanana. Mwena-inĩ wake mũnini wa President William Ruto augĩte moko make makoretwo marĩ mohe kuma rĩrĩa President mageithanirie ngeithi na Raila Odinga, akiuga nĩrĩo mĩbango yake thirikari-inĩ ya haraganire. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa munini wa President kwendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, President Uhuru Kenyatta nĩ anyũrũrĩtie ciĩranĩro cia munini wake akĩmũria aregete gũka na mĩbango ta ĩyo nĩkĩ mahingie marĩ ũtongoria-inĩ itĩna rĩao rĩa kerĩ rĩtanathira. Mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo. Alafu sasa mimi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko? President agĩtũgeria Peter Munya nĩ mogarũrũku marĩa tafanĩtie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kuma amũrũta minister, akĩũria atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia marĩ itũro-inĩ cia ũtongoria magarũrĩre handũ ha kũhũthĩra mĩeke ĩrĩa mahetwo gwĩkũria kĩũteti. Ya wanafikiria ukienda huko ati ho ukiona mtu hapo akaona shida mimi nitatatua hiyo. Kwa nini huku tatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Huyu Munya
miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8, walifanya nini? Matoni ya Kenya Kwanza mari kaunti ya Tharaka Nithi batongoretio ni munini wa President William Ruto ni macokeirie President makiuga Ruto yaikirio nja wa thirikari kuma ngeithiria ciahanikire gatagati ga President na Raila Odinga kiambiriria kia itena ria uria keri mweri wa 3 mwaka wa 2018. Naona rafiki yangu Uhuru Kenyatta anajaribu kunikosoa, lakini sasa namwambia my brother, wewe uliniambia ya kwamba unataka kufanya kazi na wengine. Kama wengine wameshindwa, sasa unalilaumu nini? Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga reli. Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga mabarabara. Wakati nilikuwa nakusaidia tuliunganisha stima. Wakati nilikuwa nakusaidia tukajenga TTI. Kwa hii second term William Ruto hakukuwa kwa serikali. Alikuwa nje. Mimi nilikuwa nje. Zote tulikuwa nje. Kwa hivyo hii mambo ya bei ya unga kuwa juu, mambo ya watu kukosa pesa, mambo ya mabarabara kukwama, mambo ya ile dams tulikuwa tumesema tutajenga kukwama, we can place the responsibility where it lies. Rigana na kioneki gia Kenya Kwanza yendekithĩtie atĩ mangĩkaiũkio hotani nĩ magathondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria tabarĩra ciothe nene iria thirikari ĩtabanĩtie. Ndeto ĩrĩa Ruto augĩte gũtirĩ ũkarũmĩrĩra President Uhuru auma wathani-inĩ. Hatuna shida na rafiki yetu Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Sisi tulimpigia kura na hakuna mtu atamfuata, hakuna mtu atamfanya chochote. Tunamheshimu kama kiongozi ambaye anaenda kufanya retire. Si ni kweli? Tunataka kusonga mbele. Ama ni aje? Tunataka kusonga mbele. Kama kuna makosa turekebishe, tusonge mbele, sio kila saa kutuambia tuangalie nyuma. Si ni hivyo wenzangu? Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabu. Munini wa President William Ruto ni ateteire itua riake ria kwamura Rigathi Gachagua ari mucithia wake handu ha seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki. Ruto na mbuto yake magutaragiria muingi wa Tharaka Nithi uritu wa kioneki kia ngwataniro yao. Ciraniro kiheri ta uria Julius Kareithi wa munene aratariria. Ishera ria munini wa President matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Tharaka Nithi, Mũkothima, Marimanti, Karigini, Chuka na Chogoria arionekete kũiguithania mũingĩ wa gĩcigo kĩrĩa kĩrahanĩte ta gĩate mwĩhoko kũrũmĩrĩra itua rĩa kwaga kwamũrĩrwo seneta wao Kithure Kindiki ta mũtirithania wa Ruto. Wakati ilifika hapo tukakubaliana, mimi na Gachagua tumesonga kidogo miaka, si namna hiyo? Tukasema huyu profesa abaki kidogo tumalize, yeye aingie na kina Ndindi Nyoro na kina Pato na hawa wengine wasukume gurudumu yende mbele. Ona gwa karata, ona bakauma bweguru, ana bakauma bworeo, kana bwomotho, no mwaka tuthonge nyombereko, mbukwende kathongirwa. Na hawa walikuwa ni watoto ya baba mmoja, lakini cha kupewa kilikuwa nini? Na hii kiti ungewanya mara ngapi? Kama ingewezekana hii kiti ya naibu wa rais igawawe manyambara 2, tungegawa, Kindiki achukue moja, nichukue moja. Ruto ugite ari na mubango munene wa aria marari muhari-ini wa mbere kiitaitũ-inĩ gĩa gwetha mũtirithania wake na marithabu-inĩ rĩa ũtongoria wa thirikari ĩrĩgoka. Tukasema yule chief agent wa kusimamia kura ya William Ruto apatikane mtu hawezi nunuliwa na mtu hawezi uziwa uoga. Tumekubaliana. Tukasema huyu Profesa Kithure Kindiki, Murang'a na Mount Kenya region, tumeamua kura yetu hakuna kugawanya, yote tunaweka kwa kikapu ya William Samoei Ruto na Kenya Kwanza. Atongoria a Kenya Kwanza matetire kioneki kiao makiona kiaraiha kiri na maundu maingi mari makuire a Kenya maria o ene maheanire. Mimi nataka niwaambie, manifesto ni lazima iwe na maelezo mpaka wananchi waelewe. Ile mipangilio uko nayo saa hii after you launch your manifesto ndiye imefanya watu wetu wa Tharaka Nithi wakupende zaidi. Tumesema fertilizer lazima irudi 2500 kwenda chini.
Ya pili, lazima bidhaa na gharama ya maisha irudi chini. Botweno irauga ndingigwetanio na hanini mathini-ini maria matungite bururi na kiuria mabati kurio no kia itena ria mbere ya wathani wa thirikari ya Jubilee amugia keri ni munirwo maguru na makiumo wiathi. Kwa hii second term William Ruto akukua kwa serikali alikuwa nje, mimi nilikuwa nje, zote tulikuwa nje. Kwa hivyo hii mambo ya bei ya unga kuwa juu, mambo ya watu kukosa pesa, mambo ya mabarabara kukwama, mambo ya ile dams tulikuwa tumesema tutajenga kukwama, we can place the responsibility where it lies. Kura yako ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni yako wewe ya kujiinua. Ruto atigite ikaria Tharakanithi na ciaraniro kiri iria ni hamwe na cia waki wa barabara ya Miomboni Mikothima guthie Gatunga kwagirithia thoko ya mburi na gukinyeria aikari mai. Bottom thutha wa kuinekereria icera riake kaunti-ini ya Tharakanithi, mugithi wa Kenya Kwanza wirigirwo kurumirio kaunti-ini ya Meru kwa ihinda ria thikũ 2 kuha muingi. Atongoria a Kenya Kwanza makionekana kugitira manifesto yao iria marauga ikuite kihonia kia bururi. Ripotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Chuka kaunti-ini ya Tharakanithi, njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Mutirithia wa Raila Odinga, Martha Karua na atumia atongoria angi a Azimio ni makomithitie mwaho wa Kenya Kwanza makiuga urahanda muku bururi-ini na njira ya kurutira President Uhuru Kenyatta na atongoria angi mikana makiuga atongoria matarate ya President noguo matagate ya muingi na indo ciaguo. Karua akiuha aikari akura a Kiambu na Nyandarua augite Azimio igatigirira o mu Kenya ni agutir o mu Kenya biashara yake ni oyo na iguru na thirikari, akiuga we Odinga ni andu mohigeire wira na riu akiuria muingi ukamuthura. Harun Njoroge wa Maina eno horo makiria. Thutha wa gwikiria kiumia kimwe, mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ni ahundukite gitaro-ini kia Mount Kenya. Umuthi Karua akiuha aikia akura kaunti-ini cia Kiambu na Nyandarua magathura Raila Odinga githurano-ini kia tariki 9 mweri wa kanana kiria gitigaritie thiku 37 atuike president wa gatano wa bururi. Wana atongoria angi a Azimio magikomithia munini wa President William Ruto na atongoria angi a ngwataniro ya Kenya Kwanza iria yajiriirie kurutira President Uhuru Kenyatta mukana ahuruka wira. A non-serious leader would threaten another. Any leader who threatens an individual, be they a president or the smallest, is not worth being elected as a leader. On that account alone, such a person should never be elected in our land. So, mwambie William Ruto achana na Uhuru Kenyatta. Yeye ndiye alikuleta ndani, umefanya kazi pamoja. Kama kuna mtu ambaye atakuwa probe, labda ni huyo ambaye anafikia ata probe wengine. Uhuru urekete no guturutira wera, oigire ndekwenda siasa, akiuga turutira wera niguo agatiga legacy thiini wa kirima. Macokete matwire o handu ha gutura maendeleo marenda gwika ati agenda yao ya mbere igakorwo ya kunyita Uhuru. Atongoria ya Azimio magikirira nganja utongoria wa atongoria Kenya Kwanza makiuga ngwataniro yo iria iratongorio ni Ruto irekirira kuhoya kura na njira ya kuhahura a Kenya. Na ukiwa wewe ni deputy, ngojea siku yako uwe headmaster. Wewe ya mwana wa kiagire adogete. Atotwiraga mwana waku agire adogete, tiga gwitikiria mundu mugima okiatena gitio mbere yaku. Nitwanyitanira na mtu hana heshima kwa mwenzake, ukiona mundu utaratea mundu na munene kumukira ewe nawe ucio mundu ni arikuranga ndangigutea na ndegutea indo ciaku na indo ciaku noe. Matiga hake President Uhuru Kenyatta mashuru matige kuruma president we na muthegi wa rurire rwa Gikuyu. Usitutishie Uhuru Muigai wa Kenyatta. Sisi ni Maumau original. Ocio ni muthamaki wito. Na tukwenda munene wito hapo ndoro. Netiguo. Ne badi kuria baradi na matiga na Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Nĩithuĩ twamũthurire akĩmũhe wĩra. Karua akiuria muingi wa Kiambu na Nyandarua ugathura Raila Odinga ombe thirikari iratia ihoto cia Akenya othe na ina uhoti wa kururumukia wonjoria wa bururi gutugiria urimi na gutigirira ni atura mawira kuri ayuthi. Nyumba kukiwa baba na mama kunakuwa nyumba ambayo itakuwa na chakula. Ukiona nyumba iko na baba hiyo nyumba iko na shida. Tuamwe. Na tunafuraha sana kuwa umetutembelea na umetuwakilisha katika coalition ya Azimio. And we promise you one thing, tutakusupport kutoka leo mpaka mwisho. Na tuhakikishe kura zote ni za mama na baba. Niĩ nĩmũnjũĩ wega, ndanamũrutĩra wĩra na nĩmũĩ handũ matharũgamĩte. Niĩ ndithekaga ona kana ngathaka mathaa ma wĩra. Mũgathe Raila Amolo Odinga nĩ mũtongoria mũkinyanĩru. Ni baba wa uzalendo, ni baba wa mipango, baba wa maendeleo, baba wa kupatanisha watu. Ni kiongozi amekomaa, mikono yake imezoea kazi. Andũ aitũ tũtigaite tukionoria. Mount Kenya ikisimama imechangia kusimama wima kwa Kenya. Tunatafuta haki kwa kila Mkenya. Makiria ma aikia akura 360 nio mandikithitio guku kaunti-ini ya Nyandarua. Karua akimoria othe magatigirira ati kura cia tariki 9 mweri wa kanana iciingira gikabu-ini kia Odinga, akiuga thirikari ya Odinga ni igatigirira ati keki ya bururi ikigayo kaunti ya Nyandarua igakorwo metha-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua. Jitagwo Harun Njoroge kwa Maina. Mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga mihango-ini yake ya kumatha kura gitaru kia Nyanza erekeirie kambeini ciake kaunti yake ya muciĩ ya Siaya. Hindi ya kambeini ici Raila na mbuto yake moritie muingi gugatigirira ni mathura Odinga na kura cia gicunjĩ kia 100% na hamwe no uguo matigirire ni mamuthurira timu ya kurutithania wira nake rungu rwa kiama kia ODM. Mihango-ini ya kambeini muthenya wa Jumamothi, mutongoria wa Azimio One Kenya na mbuto yake matukanĩtie icigo ngũrani cia kaunti ya Siaya mbere ya gũtabania mũcemanio mũnene wa mũingĩ gĩcigo-inĩ kia Bondo. Kuria guothe mahĩtũkĩire makĩiguithia mũingĩ gũgetikĩra kumĩra tariki 9 mweri wa kanana kũhe Odinga kura nĩguo atuĩke president wa gatano wa bũrũri ũyũ. Sisi zote tutoke tuhakikishe kwamba baba amepata 100 kwa 100. Kwa kizungu wanasemanga many a slip has happened between the cup and the lip. Tafadhali tuzitereze. Kule Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Lamu, tumeamua kwa hali na mali tutaamka asubuhi kura 100 kwa 100 tuwekee Raila Amolo Odinga. Na nyinyi hapa mtafanya namna gani? 100 kwa 100. 100 iri kaunti ya muciĩ ya Odinga aikari makiurio gugathurira Odinga thuti ya atongoria aria marugamite kiama-ini giake kia ODM iturwa-ini itiganite. Bwana manyeni Masiaya enga. President Raila Amolo Odinga, Governor ODM, Senator ODM, Women Rep ODM, Mbunge ODM. Hii wakati yetu imefika. Zote tuamuke asubuhi na to make sure kwamba tumepigia kura baba. Hebu nionyeshe mkono ya baba. Watu wa Siaya, tunajua hii ni bedroom ya baba, lakini hatutaki hata kura moja ibaki kwa nyumba. Mbuto yo ya Azimio One Kenya ningĩ nĩ nyororĩtie kĩoneki kĩa mũnini wa President William Ruto na timu yake ya Kenya Kwanza makĩmũria kĩrĩa kĩgirĩtie ahingie marĩa arerera Kenya thirikari-inĩ ĩrĩa arĩ. Wanasema ati watapeleka Uhuru Kenyatta wakichaguliwa kotini. Hii ni waambie ya kwamba utachaguliwa na nani? William Ruto must be investigated
he was in charge of procurement and state capture in Kenya. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ thiru, Odinga akoretwo akĩmatha kura kaunti-inĩ cia gĩtarũ kĩa Nyanza, mĩhang'o ĩrĩa aratanywo gũgatiriha rũciũ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Hede ya gũkũngũĩra mũthenya wa thothaitĩ na ikundi cia wĩigithia, President Uhuru Kenyatta nĩ atũgĩirie rũhonge rũrũ akiuga nĩ rũgacĩrithĩtie mĩtũrĩre ya mamirioni ma Akenya arĩa makoretwo makĩigithia na kuoya ngombo. President nĩ ateterithirie bata wa gwĩkĩra honge ici hinya makĩria nĩguo Akenya meyongerere harĩ wĩigithia ũyũ ũrĩa ũkũmateithia gwaka mĩtũrĩre yao. Karo Kenyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio KICC nĩkuo mũthenya wa gũkũngũĩra thothaitĩ na ikundi cia wĩigithia ũtabanĩirio, President Uhuru Kenyatta agĩtongoria mũcemanio ũyũ. Makĩria ma andũ milioni 5 nĩo maraigithia na gũkua ngombo thĩinĩ wa ikundi cia wĩigithia. President Uhuru Kenyatta agĩtongoria ikundi ici na kuga nĩ citeithĩtie aingĩ kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ na njĩra ya kũhũthĩra ngombo ici kũhingũra mabiacara na angĩ kũgũra mĩgũnda magaka mĩciĩ. In the area of affordable housing, SACCOs remain important financiers in the land and housing subsector, with a third of the loans to members going to purchase of land and housing developments. And I ask you to join me in appreciating the impact that cooperatives have had in transforming the lives of a majority of Kenyans by placing wealth in their hands. Kenya would be lesser today without the cooperative movement. Kuona mũigana wa amemba arĩa marĩ thĩinĩ wa ikundi icio thiĩte ũkĩongererekaga, President augĩte harĩ bata kũnyitĩrĩra rũhonge rũrũ nĩguo rũthiĩ na mbere kũguna aingĩ. We have confidence that the SACCOs are properly regulated, that people's savings are properly looked after, properly regulated, and this is the way to prevent the crooks from forming SACCOs to steal money from members. Oho President nĩ atarĩirie umithio ũrĩa wonekete nĩ ũndũ wa mogarũrũku kũgathĩkwo thĩinĩ wa thothaitĩ cia ũrĩmi wa indo ta kahũa, iria, mũcere o ũndũ ũmwe na mbamba. To date, the new KPCU has provided milling and marketing services to 236 cooperative societies and 92 coffee estates. With its increased processing capacity, the new KCC has been enabled to take up excess milk from farmers, thereby averting losses at farm level and provided a much needed ready market for their product. We will continue to create an enabling environment for the growth and development of cooperatives by formulating appropriate policy, legal and institutional reforms. Nĩ ũndũ wa kũgitĩra mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa ikundi cia wĩigithia o ũndũ ũmwe na kũgitĩra mbeca cia amemba, President augĩte mamwe ma mawatho maya merekeire kũhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Twambe tũikĩrie oro hanini, ndũkahutie mĩtambo nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Mwasieko agedia twathiĩka Guda Road gwa Top Gear gũtinagia ona niĩ nĩ kuondorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Gear gũkũ ka Guda Road, ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩinĩ tũgatema wega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige, naguo thogora rĩ na kanyamũ kau we kũnyitanĩte